Urakana tagurire githito keke mwaroroka mientoire thibitari neyetandatu thibitari mabare atende na ngoma Airo de chechi ndagitari aigite ngoma ni wendo nyaguthie ndari nyaguthie mwendwa enderetana oi wendo waku uthukitie muto kanjikira mbugi Nyaguthie kwaiganira gariakwa nyagorore orire ene kwiyariria mwendo watumire ndaitu imagete na ngoma na ngihona mikanda wangorereire ngurunga cia rũĩrũirũ kĩgwetha ta kĩũma nyaguthie ndari nyaguthie mwendwa nĩndĩretana oi wendo waku ũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbugi Tokira kwanyu engero athire thoko tathiko ithatu thiru barakĩnjĩra hihi wagũire rũĩ kana ũkĩiywo nĩ itoi mwendo atwĩrĩgaine hĩndĩ ya mũrindũko athira kaĩ ndariganĩire kaĩ watigire gũkũya mũcũng'ũ kwĩrage mwomboko nyaguthie ndari nyaguthie mwendwa nĩndĩretana wendo waku ũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbugi ndanĩrĩra rĩndiũ-inĩ mwendwa njigwe ndagĩtarĩ aroiga atĩ no wenda yakwa okorwo ndũrĩ tigithio thiĩ borithio nayo nĩ kanyaga nyendanĩrĩra rĩndiũ-inĩ mwendwa njigwe ndagĩtarĩ aroiga atĩ no wenda yakwa okorwo ndũrĩ tigithio thiĩ borithio nayo nĩ kanyaga nyaguthie ndari nyaguthie mwendwa nĩndĩretana wendo waku ũthũkĩtie mũto kanjĩkĩra mbugi Nyaguthie nĩndĩretana nĩwongokethie ĩyo kanjĩkĩra ngoma cia mũtwe biũ Kiarotara Nyaguthie kuma kũrĩa ũguo Kĩrĩnyaga kĩrĩma Mbogo kĩa Njahĩ kĩrĩ Mbirũirũ kũrĩa gwĩ irĩma cia Ngong'u nginya mũtambũrũko wa Nyandarũa thaa ici ũguo rĩndiũ ciothe nĩ kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mũthenya wa Jumamothi cikwĩhanda thaa ithatũ nginya hĩndĩ ĩrĩa ciehanda wega thaa mũgwanja. Karibu sana tarĩki 24 mweri wa kenda mwaka wa 2022. Karibu sana nĩ ũkanjĩta MC B Gathuba man, na kama kawaida tunamtukania DJ DIBUL. Mugithi no akũra ndiũĩ mwena ũrikũ tumenyithia harĩ gũthini wa SMS ya 20014 no wige kũrĩ gũthini wa Facebook ya Kameme FM Official no wige thini wa Facebook ya MC B Gathuba man ya DJ DIBUL andĩka ndũmĩrĩri hau ũguo no click like okorwo wa click like o click follow nĩguo tũhote kuonana ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ. Mugithi no akũra na reke ngwĩre to rwĩmbo peke yake tũgũkorwo tũgĩkũnengereria rwĩmbo na tũgakuonoreria kĩondo, tũgakũnengereria rwĩmbo naguo mwena ũyũ ũngĩ tũgakuonoreria kĩondo.
na tũkwanjia na ithaa rĩrĩa mbere harĩa tũgwetha andũ atano tũmanengererie ngiri magana matatũ. Ithaa rĩrĩa mbere andũ nĩ atano, ngiri nĩ magana matatũ. Na ũrĩa ũgũbatara gwĩka nĩguo wĩyandĩkithie no gũthiĩ tu thimũ-inĩ yaku wĩingĩre harĩa ũguo thĩinĩ wa M-Pesa, kũrĩa ũguo thĩinĩ wa lipa na M-Pesa, harĩa ha paybill wĩkĩre business number ya 965511. Namba nĩ 965511. Thĩinĩ wa account name wĩkĩre ndemwa kei na ũkwĩyandĩkithia na ciringi 100. Ha tũrakuonoreria jackpot ya ciringi ngiri magana matatũ tũgwetha andũ atano ithaa rĩrĩa mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrathondeka ahotani 20 na tũkwanjia na andũ atano thĩinĩ wa ithaa rĩrĩa mbere. Namba nĩ ya 965511. Ngiri magana matatũ ũgwĩka atĩa nacio twakũnengereria? Ici ti mbeca nini mũndũ witũ, ici ũngĩnengereria ũbatiĩ wĩbange wega. 300,000 Kenya shillings kũrĩ andũ atano, na no kwĩyandĩkithia tu peke yake. Ũrabatara kwĩyandĩkithia kũrĩa kwa M-Pesa. Business number nĩmĩcokere rĩngĩ nĩ 965511. 965511. Harĩa ha account name wĩkĩre ndemwa kei na ũkwĩyandĩkithia na ciringi 100 tũkuonoreria indo ici. Ngiri magana matatũ andũ atano, no tũtanakũnengereria ngiri magana matatũ rĩ, reke twambe tuonorie ka bonus na ihenya nĩguo tũgũtindĩke ka bonus ga ciringi ngiri 20 kondĩ andũ wambe wamũkĩre oro rĩu thaa ithatũ na ndagĩka 14 cianjie kuonorio ka bonus ga ciringi ngiri 20 kũrĩ andũ 60 a mbere. Andũ 60 a mbere macagũrwo na ihenya kuma thaa ici thaa ithatũ na 14 tuthiĩte ũguo kuma thaa ici thaa ithatũ na 14. Ka bonus ga ciringi ngiri 20 kũrĩ andũ arĩa mekwĩyandĩkithia a mbere 60. Na ngũmenyithia ngathĩti ya PD kana People Daily nĩ ngathĩti ĩkũneana ndeto ũrĩa kũrĩ kuma siasa, biashara, ndeto cia gũcanjamũra ciothe no ciamũkĩre thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya PD. Rĩu ũrabatara kũhihinya *550*4# wamũkĩre ngathĩti ya PD thĩinĩ wa thimũ yaku na ciringi 10 peke yake. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Tũrathiĩ gũthiĩ ndĩrenda kambiuta yanjie kuonoria ngiri 20 already nĩ yanjĩtie kuonoria ngiri 20 kũrĩ andũ arĩa mekwĩyandĩkithia a mbere 60. Mũndũ wa mbere kwamũkĩra 20,000 nĩ mũndũ ũretwo John Kanyi. Namba yake nĩ 070 4 ĩkarigĩa na 365. Arũmĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Sophia Wanjiru wa Mwangi. 0790 ĩkarigĩa na 559. Nĩ wamũkĩra ngiri 20 rĩu. Caroline Wambui wa Muturi 0728 ĩkarigĩa na 718. Diana wa Goi Jogona 0798 ĩkarigĩa na 919. Nĩ wamũkĩra ngiri 20 nawe oro rĩu. Aya nĩ andũ arĩa mekwĩyandĩkithia a mbere 60 nĩguo tũingĩre mwena wa jackpot harĩa tũgwetha andũ atano tũmanengererie ngiri magana matatũ. No ndikane ndakwĩra kwĩyandĩkithia kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa thĩinĩ wa paybill ũgekĩra business number ya 965511. Namba nĩ 965511. Account name ndemwa kei ciringi nĩ 100 kwĩyandĩkithia. Benjamin Gĩcũkĩ nĩ ũramũkĩra ngiri 20 oro rĩu. Ũrũmĩrĩirwo nĩ Eliud Gacanja wa Mũgo. Evans Kamau 0728 ĩkarigĩa na 820. Rĩu tũrenda kambiuta thiĩ onoretio ũguo tũkũnengereria rwĩmbo ndagĩka 10 tũgĩcoka ha thutha wa ndagĩka 10 rĩu twanjie gwetha ahotani a jackpot ya ciringi ngiri magana
waigua koini ukauga ni kuo dawa koini ukauga ni kuo dawa Nikendo kere bata nĩũkinyanĩria na ningĩ nĩkendo private mũno ndari anokio iganagĩra mũhuka wa mũndũ ũmwe na ndagũra yakwa ngakũgũrĩra twaranagĩrie nĩkĩcaragia boni mbuku-inĩ ya thimũ yakwa Tondoro muthenya na nginya tũnegenanie Mũciĩ ũtuĩkĩte tarĩ igoti-inĩ nĩ macira Kĩnjũrio yũkũrĩte thimũ mwĩranaga atĩa DJ DIBUL. Maira nĩkendo kere bata nĩũkinyanĩria Mwanangĩrara tukũ ndĩwĩra-inĩ ũkaũrĩra Ũgĩona mũtino barabara ũgĩthiĩ wĩra-inĩ Ũkaũra kamũngũri ũkaũra ngoko rĩmwe Ngĩkĩcaragia boni mbuku-inĩ ya thimũ yakwa Tondoro muthenya na nginya tũnegenanie Mũciĩ watuĩkire ta igoti-inĩ nĩ macira Ũkĩnjũria yũkũrĩte thimũ mwĩranaga atĩa Yaguwa njoroge nĩ ũthamaga rĩrĩa Jesũ arĩgũkũ Waigire wagotheka ire mwene yana rĩngĩrĩ ringo Gĩgakũnjĩrwo Ngudi-inĩ kĩonje gĩkwĩre tharia nyateno Ũgaturia marwo ucio Mugithi Maithori maya ndũire ndĩraga ngagamũkiria Ruo rũrũ ndĩaga ngoro ndirĩ muonia Ndaroraire ona rũgũrũ ndirĩ muonia Na nĩwanjĩrĩte nĩwatuĩka gĩkeno gĩakwa Njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Bibi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra City kana nĩ thaũ njiguagĩra This is DJ DIBUL. Nikeno Kagĩa mwĩhoko na kĩrirĩria tũgatũrania Na kendagia kĩigua irarĩa kũkĩnjĩtĩkĩra Ngĩciragia no ũgarũrũke ũtuĩke mũrigo Njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra
Shiro wa Naivas. Niwe wetia rũrũ. John Magi. Ate. Kana nĩ tha ũnjiguagĩra. Njĩra ma. Reke ngwĩre wendo nĩ mwega. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno takwamenya he mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno takwamenya he mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega. Hayaya kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe. Hayaya kũrũga Ate. kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe. Chege wa cookies. Wa maitũ ka Jairo. Kaibeji mechanic. Ate kũrathiĩ atĩa? Wendo nĩ mwega. This is Kamwigi Kameme FM. Derek Wangware. Nĩgwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ gwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna. We nĩwe ikeno cia ngoro yakwa nĩgwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ gwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna. We nĩwe ikeno cia ngoro yakwa. Hayaya kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe. Hayaya kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe. Nĩtũtiganĩte na nyabura nĩtũtiganĩte na kĩũthio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire. Esther Thathi. Na waingira kuo. Karibu sana. Peter yule msofti. Simon says. Karibu sana. Nĩtũtiganĩte na nyabura nĩtũtiganĩte na kĩũthio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire. Ate. Ayakinde magana kanua ukandire direkaru yogagutema igwandikire matugutana na yoe ugure. Mafanzi wa Kerotara. Wagakojigwa nĩ ũgakĩigua itiere gagĩkũrĩa. Ũkagĩra ngoko ya mbere kĩo nĩ ũrĩ ũgatahe kĩgĩire toro wathera nĩ ikũmbũka ũkĩhana mũndũ mũroge. Ate. Maitũ mũthũkũ mĩũthũkũ mage
wera roi githereraga maisha matikere bata undu yukuria na ndata kwa kwibata ikondo onage thikiriria mataro undu yukwende ukagaria gukaria umeona kumumunya kuidia Morage 0728 ikarige na 388 mundu witwo James 41 ikarige na 932 aya maraikirio kabonasi ga ciringi 20,000 reke tu tunegererio muhotani witu wa mbere wa jackpot ya ciringi 20,000 ukira kuma gwa kameme kayo ka muingi wiko mwena wa Embu haya wiko ria Embu niki ureka kou kunyendagia nguo cia atumia wendagia nguo cia atumia magaikara marĩ andũ athaka no nginya magithakare nĩ nduka ũkoragwo nayo kana nĩ thoko kana nĩ gũthiũrũrũkia nĩ gatuka ndĩranjirie ũrĩ ũtikane nĩ ũguo nĩ hĩndĩ ũraigire wĩra nĩ ũgũtherema no kahora maũndũ no kahora ni rĩu rĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngũhũrĩre thimũ rĩ nĩ wĩyandĩkithia harĩa he namba ya 965511 hau nĩ ngũthiĩte mũno ithaa rĩrĩ ũthiĩte hau ta maita maigana ũguo maita matano kĩndũ maita matano nĩ ũgeretie nĩ ti kũng'ang'ana nĩ kũng'ang'ana na rĩu ũkĩgeria ũguo rĩ ngoro yaku rũgwo mũthĩ mbeca icio ũngĩnengerwo ũguo ũgwĩka atĩa nacio ingĩenda kwararamia nduka ĩno yakwa ona ingĩhota ku-import no nguo cianjĩ ikoragwo ciĩ demand mũno tondũ nyendagia official specifically very good rĩu wanjie nginya gũciĩtagia nja ona ndigũgũtera mathaa hena message ĩroka mwena waku oro rĩu ĩkĩingĩra ũguo njĩra ĩrauga atĩa reke ndore alright reke tindĩkĩrwo ndũmĩrĩri mwena wake mũndũ gwĩtwo Jennifer ũririkane business number nĩ ya 965511 atĩa madaza nĩ thank you mũno waikĩrio cigana ndona message igĩrĩ ngirigana rĩa 50 congratulations mathengio na mũrathimwo mũno amen nawe cituĩke kĩrathimo kũrĩ we amen asante ũcio nĩ mũhotani witũ wa mbere wa jackpot ya ciringi 333 ũcio nĩ mũhotani wa mbere tũtigarĩtie andũ agĩana twambe tũthiĩ DJ DIBUL ndagĩka 5 nĩguo tũgĩcokereria haha tũke twethe mũhotani wa kerĩ wa gatatũ wa kana na wa gatano ũrĩa ũgwĩka nĩguo wĩyandĩkithie no gũthiĩ tu thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa kũrĩa kwa lipa na M-Pesa harĩa ha paybill wĩkĩre business number ya 965511 namba nĩ 965511 account name wĩkĩre Ndemwa K na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 15 macagũrwo a mbere kwĩyandĩkithia kuma thaa 3:37 ndagĩka icio 5 macagũrwo na ihenya na ndagĩka icio 5 andũ 15 arĩa matigarĩte maikĩrio 20,000 nĩguo tũcokererie na jackpot ya 300,000 DJ DIBUL waigua kuinia ukauga nĩ kuo dawa ate weko ndaurĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru karigo kaĩwe kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona ngugaga thimũ cia kwinya ciothe ciĩ mteja kaĩ waremirwo na mati mwendwa nĩguo waringana kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo waringana wangeci mwana nĩ kũmoza wangeci mwana nĩ kũmoza oiye wangeci saibo ajiwas kagoyo ndo
mbere ndatiria keri makujigwite maingi karira mwari uthoni nyeri makue no makinyeire matigite mwana engarire ugathie kunywa njoi uragiro thimo ni arata mwana rikikite uragiro thimo ni arata mwana rikikite wangesi mwana ni kumosa wangesi mwana ni kumosa oye wangesi kwa mafuta iti ngoro kumwendo andelea alia mwana ugotiga mwana moro alugathie kuria maisa ugokora erone aya na ndongeigwa thimo kai wale miro na mati mwendo na ndegwa wale ngatha kai wale miro na mati mwendo na ndegwa wale ngatha wangesi mwana ni kumosa wangesi mwana ni kumosa oye wangesi Kebu Olora di mwana ito Emaike jigu aga wembe Noka kirereria Nukoro ya kwa netwite Kwa kutola Kaigo tetea tere monyeti Todone usenyetie Kandoyo vitongo na leuna Wene motikiaru Kandoyo vitongo na leuna Wene motikiaru DJ DIBUL Wangesi mwana ni kumosa wangesi mwana ni kumosa oye wangesi DJ wa chamsko tola ndo kila brother Samido Thank you muno kuri kai wajida dimeire ogetoma kwihoke muno ndi murata wangu Nikyo kihoya kwaragiri ata mwana kuriithe Kwina kihakana gikeno tondu no etui Tondu kuma ndio ndaya maitu ne wajui wega Riu nindi kuvatia muno ndukadirike Iria kijoithanagia nawe ororeka ngiture Matua maria ndatua no rimu ndekagira tu Nokayuhaga muno kai kuhe idarike Thank muno kuri kai wajida dimeire Ogituma kwihoke muno ndi murata waku Nikyo kihoya kwaragiri ata mwana kuriire Kwina kihakana gikeno tondu no etui Tondu kuma ndio ndaya maitu ne wajui wega Riu nindi kuvatia muno ndukadirike Gaka ni kameme kayuka mwingi Iria kijoithanagia nawe ororeka ngiture Matua maria ndatua no rimu ndekagira tu Nokayuhaga muno kai kuhe idarike Jagua trench coat Moile utara thirie mihaka Imwihokeku muno kai ndi wa idio guo Ukihe biba kimenyeka ngongo nginya ngongo Na ciondo cikiikiho gwinaga gakunanga Tiga ni mahoya mamaitu naria manyendete Ikiahutire tene ui na kariganira Samido Ithanagia nawe ororeka ngiture Matua maria ndatua no rimu ndekagira tu Nokayuhaga muno kai kuhe Riu ni ihoya ria Samido Shiro wa Uhuru Market ndirakuna we chonjo Esta dhathira sta gal aroganirwa mukenia mururu Oduma twaheaga kiheo giki gikanina Waheaga kihunero riri ona njiarwa ciakwa Na ndũngĩnduta thĩna-inĩ thire Mundu witwa Man Kevo Ngĩkaingĩra mũtego-inĩ gĩtũmithio mũndũ kuri othaya Hinya ta Samusoni ndĩie maitho makwa Kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre Matua marĩa ndatua no rimu ndekagira tu Nokayuhaga muno kai kuhe idarike Liz geithika muno mwina Tasha kuria mwena wa othaya wa kuchonjo Ninyenda muno gwĩka
Samido. Karibu sana. Ucio ni Mugithi wa Kameme Kayuka Muigi Saturday Night Live na tukakina muno makiria. Niguko twi hamwe nawe haria hothe uri thiini wa Kenya na nja ya Kenya. Ucio ni MC B Gathuba man. Na tunamutukania DJ DIBUL. Rwĩmbo wa Samido. Rwa tukinyiria thaa 3 na dakika 44. Dina bena gutia request 20014. Haria ha Facebook Kameme FM official. Search the wa Facebook MC B Gathuba man na DJ DIBUL. Dia hugo andike ndumiriri click like hugo kodoro wa click. Okodoro wa click follow click ni gotohota gukone mwe kwemwe. Deni wa Facebook MC B Gathuba man DJ DIBUL. Wawero kama unitaka kuona we chonjo Sam Korogo wa John Elementaita Pauline wangu Elijah Kemani wako ria Kadara Shiro wa Uhuru Market Grace kana Ivasha Grace wako ria Naivasha Wahome Munyi ako chonjo This is DJ DIBUL. Ona
wendi wakwa kengwere angĩkorwo maya nĩ maithori ndĩraita na irema iria njihũrĩte ngoro-inĩ yakwa ingĩhota gũkũrekera rĩngĩ mwendwa reke tumanwo o mũndũ thiĩ ũrĩa oĩ thĩna gũtirĩ wombĩtwo herithagia ũngĩ nĩ ũngenagie na niĩ ngũkenagie tũikarage twendanĩte na thayũ mũingĩ. Hani gwĩtũrĩra ate digida ate arome rĩtwa mũndũ rũme ate arũme reke ngwĩre rĩtwa mũndũ rũme rĩtirĩ itherũ iyo nĩ kambiuta ya tũnengereria mũhotani witũ wa gatatũ ũretwo Jane Muthoni wa Thuo. Jane Muthoni Thuo nĩtũramũhũrĩra thimũ oro rĩu reke tũnengererie wa kana. Mũndũ witwa Joan wa Moyo namba yaku nĩ 0797 ĩkarige na 703 na nũranengererio ciaku. Nawe nĩ ũranengererio ciaku oro rĩu hatũraria ũhoro wa jackpot ya ciringi 300 jackpot ya ciringi 300. Hello kwerwo atĩa ũcio tũraria nake nĩ Jane Muthoni niwe wĩkũ Eldoret Huruma Pirates aya kũrĩ Eldoret nĩkĩ ũreka kũu ndutaga wĩra wa kwendia decorator ma nyũmba maũndũ ta macio na mbica na mbica maũndũ ma kũgemia nyũmba very good wĩra nĩ ũrutwo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngũhũrĩre thimũ rĩ nĩ wĩyandĩkithia harĩa he namba ya 965511 maita maingĩ mũno nĩ wĩingĩrĩte kuo na rĩu indo icio wanĩrwo kũroria kũ ngongerera biacara nĩ ũciroria mwena wa biacara hena message ũranengererio oro rĩu wĩ ĩkĩingĩra ũguo ũnjĩre reke mũndũ gwĩtwo Jane atindĩkĩrwo ciake tũthiĩte tuna intercessor sasa si hiyo ikulu ni yenu basi nyinyi kanisa mkuje. So bishop wewe kama mimi niko ikulu uko na through pass hata ukitaka kesho hii kwa sababu tuko na ibada ya shukrani ya makasisi wetu wa Nairobi. Tutakuwa pale na rais wetu tukiwa na ibada ndani ya ikulu ya makasisi wote hapo. Ukipata nafasi na mke wako kwa niaba Rais William Ruto nimekukaribisha ikulu kesho ukuje tukue pamoja. Ashegi Ogiteri Rigathi nĩ yaugire nĩ agatongoria mũcemanio na atongoria kuma icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ũici wa mahiũ na nĩguo gwetha kĩhonia. Mtupatie wiki 2-3 tuweke waziri mpya wa usalama ambaye anajua nini anafanya. Mupatie sisi nafasi tuweke katibu wa interior ambaye ako na haja ya kufanyia wananchi kazi. Na tufanye mabadiliko hapa na pale ya vitengo za usalama. Mimi mwenyewe nitaweka mkutano
ya viongozi katika Kerio Valley, kutoka Pokot, Marakwet, Watugen, kila mtu na officers wote ya usalama ambaye mimi nitakuwa chairman, tuongee mpaka tukubaliane. Bahali tunatakiwa tuweke police reserve, tuweke. Ikinya ria thirikari ya Jubilee ria kuhuthira kigina gia guthaitira mathogora ma indo ngurani iria ni hamwe na maguta na irio ni ria kunderirie kigina kia ukuria na gikiro kinene. O ni kuringana na mutongoria wa bururi Dr. William Ruto uria waririe na session ya Al Jazeera umuthi ari mwena wa New York bururi-ini wa Amerika, na uria uhithuririe ati mabilioni ma mbeca ni mahuthikite uru kwa ihinda ria mieri 3 mihituku. Ruto etikitie Kenya ni maramunyita baru ikinya-ini riake ria guteaniria kigina kiu akiuga iyo noyo njira ya kuhatura utonga wa bururi. In fact, the whole subsidy regime was a drain on our development resources. Over the last 3-4 months alone, we spent 140 billion Kenya shillings on subsidy. When I came into office, the first assignment I had was with the energy sector. When I looked them in the eye and asked them whether this was going to go on, because we were spending 16 billion shillings, money we didn't have, every month on fuel subsidy. I put a stop to it, and the people of Kenya understood that it wasn't in their best interest to continue with fuel subsidies. Augite no eguthi na mbere na guthingatithia ciiraniro cia gutia wiyathi wa honge ngurani cia thirikari mwerekera-ini wa kurungireria mirutire yacio ya wira. And we intend to expand the scope of independence of our judiciary so that they can do more with the resources that they have. And now they don't have to depend on the executive. They have their own independent budget. I did the same with the police. For a long time, the police were dependent on the office of the president. And what officials did was, if they didn't want a certain case to be investigated, they didn't provide resources for it. I have now, in the last 2 weeks, I have removed the budget of the police from my office, and now they run an independent budget, an independent mandate. They can investigate whatever cases they want. They have to deal with security in the manner in which they figure out, and my government will be there to support them. Murimi umwe muhaka-ini wa kaunti ya Kiambu na Naikuru mwena wa Mai Mahiũ atigitwo agitara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa njogu itanyihiire 14 gutharikira mugunda wake na guthukangia irio iria ire mugunda-ini. Wanjiko ni araneirie na mwene mugunda uyu. Ni mugunda-ini kwa George Mugai, murimi uria utigitwo agitara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa njogu gutharikira mugunda wake utuku wa gukia umuthi na guthukangia irio mugunda-ini wake wa eka 40. Orirwo thimu rucine ni manager njira njogu ni ciukire mugunda, ndahurira Thiaria Forest na ndahurira KWS, ndamera ria kurathie na mbere ni macokire moka immediately, moka na helicopter kwaria kuingata njogu icio, na mote kuingata 13 no he na mwetigarite yagwe, na as of daika 10 yoneka bado rio area no ngi ndona damage tena ndona muthe. Mugai aratariria ati njogu icio ciuma kiheri kia njogu 14 na riria mahurire ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka KWS, njogu 13 nicio cicokirio mutito, kuria imwe tigirwo na thutha KWS makiranira gucoka gucarania nayo, undu uria maugite umatigite na wagagu wa nginya gutharikirwo ni nyamu iyo. Nikirona nguire mucinga tondu ni cigutangiragia andu awira na ngui tikwenda kuona ngui ndio niki cio na ngui gatangina cigambite uru muno. Agitariria hathara iria thiete, augite ati arimi mwena uyu ni makoretwo magithinio ni nyamu cia githaka mahinda kwa mahinda. Kwina damage ingi marigo ni cithukitie marigo muno na maembe aga nicio mendete muno, ni hinya kwikira figa ya hathara no ni mwakiona kuhuana ni hathara nene. Mwembe ukura na miaka 5 kambia kuruta kindu riu ingikora ni ciunangite miembe yothe no igori miaka 5 down the drain. Njogu itiri cioka no tukoretwo na ndugu tindi twakoragia melon kia tutia ukoria melon uria thikari gututeithia ni mamenye nyamu ici cigwika ati cigutiga guka na guku aitha gwako fence ya thitima kana mwa nyamu ici macitwara kundu kunene kuria nyamu iria ingi ciri. Riu arimi makihoya KWS kugathika mitaratara ya kugiriria nyamu icio kuingira migunda-ini yao, guku Mugai akihoya kurihwo hathara iria athiete. Githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM, jitagwo Wanjiko.
Na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ kuma kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua merĩkanĩte gũthĩnio nĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ kumana na itũmi itiganĩte na makĩria gũkorwo na heho nyingĩ. Thibitarĩ mwena wa Nyahururu ikoretwo ciĩhotorete gũteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya gũtabania ũthũrimi na ũrigiti nĩguo kũhotithia mũingĩ gũkũũrana ũgima wao wa mwĩrĩ. Francis Mwangi wa wawĩra nĩ aratarĩria makĩria kuma Nyahururu. Urima na kurigita mĩrimũ ĩno, ndagĩtarĩ Samuel Mwangi akiuga nĩ mamakĩtio nĩ namba nene ya arwaru a mĩrimũ ĩno. Tukoretwo tũgĩthondeka na mĩrimũ yothe ya mahĩndĩ ĩrĩa ĩtayo ta arthritis, gũturwo nĩ mĩgongo, gũturwo nĩ joints na marĩa mangĩ, na tũkamaka mũno nĩ namba cia andũ iria makoretwo magĩũka gũtuona mena mathĩna macio na mangĩ maingĩ, arĩa meũĩ na arĩa mateũĩ. Aingĩ magĩkorwo matũire matũmĩrĩte ndawa maica-inĩ mao kana thikũ nyingĩ, mĩaka mĩingĩ, no matirarĩ monete ũteithio ũrĩa ũngĩkĩrũma. Ndagĩtarĩ Mwangi aroiga heho nĩ icangĩire hanene harĩ gũthegea kwa mĩrimũ ĩno mĩĩrĩ-inĩ ya mũingĩ. Mwena wa Nyahururu na Laikipia ng'ima na kũnyitana na Nyandarua na Naikuru nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna macio nĩ ũndũ Maĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra, mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru. Inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama, baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago. Cira wa cirwo baba akĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ, tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho, kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igĩca. Kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia, athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari. Makĩhakana njera baba witũ ahũrwo, atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua. Ĩkimako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho, ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩoirwo. Ate babakwire kwagĩire njege cia muneko, ingĩ nĩ ngurũka njũru njũke mwaria njarie. Ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe ũgĩtunywo ndana mburoti cia ndirio kĩmungunyo. Tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako, kĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ. ũtũũro mũritũ kuma kũrĩ ũguo Kĩrĩnyaga, Kĩrĩma Mbogo, Kĩa Njahĩ, Kĩrĩmbi Rũirũ, Irĩma cia Ngong'u, oh yeah, o nginya mũtambũro kwa Nyandarua. Radio ciothe nĩ kameme kayũka mũingĩra nĩ mũthenya wa Jumamothi cikwĩhanda thaa ithatũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa ciehanda wega thaa ĩmwe. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ũcio nĩ MC B Gathuba mana kone hĩrwo ĩngĩra mĩtambo-inĩ tunamũtukania DJ DIBUL na SMS nĩ 20014. No twandĩkĩre kũrĩa gwa Facebook Kameme FM Official. No search the new on Facebook, search the new on Facebook MC B Gathuba man, or search DJ DIBUL, or go to click like, gira how go click like, or click follow, and go to hotel kwemwe MC B Gathuba man, DJ DIBUL, Facebook ya Kameme FM Official. We gira how with your request, na idhi tukunegererie. Na karibu sana.
Nareke ngole muthenya wa muthi to rwimbo turakunengereria peke yake turakunengereria rwimbo na tugakuonoreria kiondo rwimbo tukonoria kiondo twina jackpot ya shiringi 300 iria turanengereria andu 5 thini wa ithaa riri. Ithaa rĩa mbere twetha andu 5 twamane, ithaa rĩrĩ tũgwetha andu angĩ 5 tumanengererie 300 noreka atia niguo wiyandikithie undu muhuthu muno makiria. Urathie tu thimu-ini yaku ugathie haria ha M-Pesa ukaingira kuria kwa lipa na M-Pesa thini wa paybill ugekira business number ya 965511 kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thini wa paybill ugekira business number ya 965511 namba ni 965511 thini wa account name ugekira Demo K na uria yandikithia na shiringi 100. Turario horo wa jackpot shiringi 300 kuri andu 5 thini wa ithaa riri. No tutana kunengereria ngirici 300 ri ndwambe wamukire ka bonus gaka shiringi 33 turenda gwetha andu 60 kambiuta nengerete andu 20 peke yake tutigaritie andu 40 andu ya 40 ndirenda turihe biru haha makorwo makionorerio ciao turihe biru haha na makorwo makionorerio ciao 33 andu 40 macagurwo aria mekwiyandikithia a mbere 40 kuma thaa icio guothe 4 na ndagika 21 tucagurirwo andu a mbere kwiyandikithia kuma thaa ici andu a mbere 40 maikirio 33 abo wamukire mbeca ici wa mbere gucagurwo ni mundu gwitwo Joan wa Njiro wa Mukami 0700 kariga na 151 arobirwo ni mundu gwitwo Charles Jogona 0758 ikariga na 373 Emmanuel Muturia kamurubirira hau 0704 ikariga na 718 turenda tucagurirwo andu aya kahora Gideon Karoli 0725 ikariga na 499 tucagurirwo andu aya kahora andu a mbere 40 kwiyandikithia kuma thaa ici manengererio 33 turihe biru ino haha niguo tugicokereria tugoka kuonoria jackpot ya shiringi 300 atendauga kwiyandikithia ni atia thimu-ini yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa haria ha paybill wikire business number 965511 namba ni 965511 account name wikire Demo K wiyandikithia na shiringi 100. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Nikimera kia kugetha mbeca na tatua o muthenya no wihotanire 100,000 shillings thini wa daily Vuna Cash. Nigi kwina mbeca ingi ciringi 100 guaranteed Vuna bonus thutha wa ndagika 30 na to uguo tu thaka tatua tatu ugie na mweke wako ingina tatua bonanza show hari ungihotanira ngari ya muthemba wa Suzuki Maruti van kana shiringi 500,000 tugatigwo na thutha igira M-Pesa ikira paybill number 150 account wekire namba cia kuithatu cia munyaka gatagati ka kifungu na kenda urumaniriria na kiugo win amount wekire gatagati ka shiringi 10 na shiringi 1,000 ni ihinda ria kugetha mbeca na tatua uthaka no gutuka kamenyeri thaka na mubango ndumiriri no na hituki ni BCLB we muremi wa mucere na ni ugietwo ni ngothe na ndabibi mugunda-ini waku Sijenta riu ni makurehire kihonia Savian 75WG ni dawa ya kunina ngothe na ndabibi kaimana kumanya maingi ni EPL riu mwe sorted game ciothe 340 cia EPL riu cie live thini wa K24+ app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku ni gutamburwo kana ni gwiconorithia rumirira timu ira wendete nginya eiyukie gikombe thini wa K24+ app
Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation, tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Mbogi ya EPL reu mwe sorted. Game ciothe magana matatu ma mirongo inana cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukuone nditimurano ici. Timu yaku nĩgũtambũrwo kana nĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Ate? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo, na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Naitwa Boniface Maina kutoka Ruai. Baada ya kazi nilienda kwa bezi yangu, loko yangu naitwa Kinkers, kaitisha zangu 2, nikapewa scratch card, nikatuma kwa 22110. Ndio baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda mattress, kitanda na TV na gas. Kwa unaweza kuwa mshindi, shikisha form na senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Niĩ gwa Kenya nĩtunukiwa nyendete credo double. Ndĩna double nĩhotaga kwĩbanga na ngari ihinda inene. Nĩhotaga kwaria na mũkũrũ wakwa itegũtũmĩra airtime nyingĩ. Tunukiwa na Safaricom. Hora *444# ushagure tunukiwe ĩrĩa ũkwenda. Kameme Classifieds. We mũrutwo ũrekire form 4 na nĩ ũretha college. Ũka Outspan Medical College ihinda rĩrĩ maranĩrĩra September 2022 intake ũthomere kothi cia diploma kana certificate ta pharmaceutical technology, medical laboratory technology, nutrition na dietetics, clinical psychology, health records and information technology na ingĩ nyingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kĩa arĩa mathomire Outspan Medical College matininaga mwaka matonete wĩra. Ũhoro makĩria hũra kana wandĩke SMS kuri namba 0711-277-009 kana 0702-303-777. Outspan Medical College, providing holistic healthcare solutions. Kameme Classifieds. Real Generations Properties Limited na maragwitira Tumaini Gardens Juja Farm. Broti cia 50 by 100 iliyorenderio na thogora mwega biũ wa 650. Broti ici ciĩkũndũ kwĩna maĩ, thitima na farajaga. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gĩa kamuciĩ wa gũikara, tondũ kũrĩ andũ makĩte mĩciĩ mĩthaka mũno. Ũkawĩgwatĩre broti thĩinĩ wa Tumaini Gardens. Ũrarĩha deposit ya 1,000, balance ũrĩha na mĩeri 6. Kuona broti nĩ o mũthenya kuma Jumatatu nginya Jumamothi. Ũhoro makĩria macerere ofici-inĩ kũrĩa Rũirũ, Kamakis Bypass Hideout Stage. Thimũ nĩ 0722-229493 kana 0722-880136. Real Generations Properties Limited, actualizing
housing your dreams. Kameme Classifieds. Kamothe Housing Cooperative Society marakwira karibu Laikipia County. Kamothe Housing ni makoretwo na project makiria mainyanya guothe bururi-ini. Na riu ni maragwitira broti kuria Rumuruti ndagika 10 tu kuma office cia county headquarters na ndagika 5 kuma CBD na mita 500 kuma Ramini. Broti ya 50 by 100 urenderio ciringi 58 wona wagura cash. Eni wena ciringi 58 wena broti Rumuruti. Wihike ukenere ofeno kuma Kamothe Housing. Uhoro makiria mahurire thimu ino 0746252576 kana 0729732098. Kameme Classifieds. Ungenda kwambatira wonjoria-ini wegiritanie na kameme kayo ka muingi. Thimu citu ni 0203121110 kana 0707670977. Ni urenda kundu kwega kuhoreruo gutwara family yaku matware the Kent Mayor Club kana he kana hihi urenda kundu ngikira igongona oriothe kana party kodo ni Kent Mayor Club kana hihi urenda kundu mungithie walk na mwendwa waku mukirimagira wendo wanyu sherai the Kent Mayor Club. Kumanya ndeto makiria ciĩgiĩ the Kent Mayor Club ni oho-inĩ tukihomuka mitambo-inĩ ya kameme kayo ka muingi. Petals Institute of Business Studies ne college ekiro keiguru etogoretie Kenya hado yaroma niodo wa gwikirira practical courses necio cosmetology, mechanical engineering, automotive option, plant operator, PIBS edone college iriratigirira murutwo nie gwatira technical expertise tosherere campus neshito Kiambu Petals Plaza Lemuru Wamarema building hakwina Naivas, Githurai 45, Wima House, Naikuru Sokoni Plaza, Thika Kihanya Building, Korigania na Equity. Komenya maigi, ikarame taboine ya kameme kayo ka muingi. Thutha wa minoga na mihango ya o muthenya, mokana njohi ya Senator Cake, njohi ya gikiro kiiguru na ndirigoro, uhoro makiria homuka na Man Simon Akata. Oh yes, welcome back. Nitwashokereria oku ringi mitambo ni ya kameme kayo ka muingi maya metagwo mathaa ma mugithi wa kameme Saturday Night Live aria hothe uri thini wa Kenya na nja ya Kenya. Karibu sana. Ucio ni Mc B Gathuba na tunamutukania DJ DIBUL. Kuria kwa SMS no twandikire thini wa 20014 tuiku thini wa Facebook ya Kameme FM Official. Oho no search Mc B Gathuba kana search DJ DIBUL igira hu twetie request tukunegererie. No ririkane tha icio guturaria nawe computer ihakuhi gutunegereria muhotani witu wa mbere ithari ni ngwirie ntukona hotani ya 5 aria tukunegereria jackpot ya shiringi 300 uri gufatara gwika no kwiyandikithia tu peke yake na kwiyandikithia ni guthie thimu-ini yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa wikire hari guthini wa pay bill wikire business number neo 965511 namba ni 965511 thini wa account name wikire demo K na kuyandikithia ni shiringi 100. Turenda kunegereria muhotani wa mbere no tutane koguo ri rira gutwara imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Naikuru twarie na wa Jerry reporter witu wa kuria ugo mwena wa Naikuru kuria muthenya wa muthi kameme kayo ka muingi twaritwo ni East African Breweries kuria mwena wa Naikuru muthi mauma hari ya Flavor Lounge mwena wa Pipeline mathie Devana de Havana kuria Lanet mathie kuria gwitagwo Heshima kana Caldas riu tha icio gwecia mekuria ugo mwena wa Lazari Gardens no reke twambe twarie na mundu gwitwo wa Jerry reporter wa kuria ugo mwena wa Naikuru atumenyithie atiriri meko kuhana atia mwena ucio na tukigwe mwago ukihana atia kuria tutwaritwo ni East African Breweries. Kitoma urire thimu tukiarie nake tingo ria kuhana mwena ucio. Uririkane business number ni 965511 namba ni 965511 hano turakunegereria besha no turenda kwamba kwaria na wa Jerry tuigwe kukiana ate. Hello
Kwero atia? Gutire na uru Gathuba. Na ithu tutikire goko mitambo-ini. Turaigua kuria mwena wa Naikuru ni mwago. Agokore? Yes. Goko county ya Naikuru ni mwago mutheri. Yes. Riu mwiku? Turi kirabu getagwo Flavors Lounge. Kiri highway no ya Nairobi Nakuru highway. Yes. Handu hetagwo Pipeline. No gitumenyithie mwena ucio kuhaririirio ki kuhana atia? Mwena uyu wa Naikuru turi gukoretwo ngikwira hau gabere ni atiriri. Yes. Twina kambuni ya EABL. Haria tukire na promotion na twagikorwo tukiona mwiroreri muthikiriria wa Kameme FM. Yes. Agikorwo akinyua kanyamu kinywaji gakiumite kwe EABL twakimuhe bite ya buri. Yes. Kanyama gaga buri tugakiothio guo nayo gagikorwo ugiteremusha gacohi gaku na njira iria igwete. Niguo. Na riu mwago tha ici no stage kurahana atia? Tuma haha Flavors riguko no Mugithi cigagikorwo cigitukanio nyimbo huo Mugithi tugagitukanio rumba. No tukorwo tuma haha mundu gwitwo Gathuba ri. Yes. Ni turathie kundu gwitagwo Luxurious Gardens haria Ranet. Na tukiri na mundu gwitwo Buru wa Wanja. Buru wa Wanja. Ku nikuo tuguthi kuringithia Mugithi. Niguo. Na kinywaji kirakendio na bei ya gubashirirwo. Gubashirirwo muno makiria. EABL yugite andu matikanyote. Yes. Na riu Gathuba haha hakiri na mundu twagikorwo tukirorera agikorwo kunywa kinywaji. Jekani okijitikiria agikorwo agitwira ritwa riake na agitwira hihi promotion ni arathia atia na mbere. Yes, ni sawa. Hello, kwero atia? Ni ucio ni Pinches wa chapo kuma Naikuru we. Kwero atia Pinches? Gutire na uru. Naikuru kuhana atia? Naikuru no mwago mutheri guko guo Guko no ko jina isi mudogo guo ha Flavors. No ko jina isaria Flavors. We kinywaji huthagira kiriku? Ni huthagira Giri Beast no for now ndirahuthira Tusker. Yes. No mwago mutheri haha uguo. Na mwago ni wagirite? Wagirite biu kuonana biu. Kanyama ndio negerirwo? Kabite kaima kuo delicious muno. Na gacokia ngatho kuri Flavors. Koguo ungira muikairi wa Naikuru mucebanie ha kwana inge mwira tucemanie ha Flavors tugie na mwago ina mbaka che kabisa. Asante sana. Wagwan. Thank you muno. Thank you muno. Na ukitheria mamwe mwena uria wa Kiambu Teresia Mwihaki kuria Kiambu. Haria guo Ruiru. Asante sana Pinches. Thank you. Goko ni sheba. Ando ni meturire. Mundu wa Ngai. Asante. Na nikireke gakinine kiria ndatiga metha-ini. Witurire onawe. Sawa Gathuba. Asante sana. Uguo niguo kuhana kuri uguo mwena wa Naikuru kuria tutwaritwo ni East African Breweries. Nore wakigwa kuu ni mwago tu thiini wa Naikuru County. Twabe tunegererio rwĩmbo rumwe ni DJ DIBUL, tunegererio rwĩmbo rumwe ni DJ DIBUL. Kabutukanio kidogo ka ndagika 5 niguo tugicokereria haha. Ni ndirona computer ni yaje gutumenukira. Iratwira tuonorie kiondo gitu twina jackpot ya shilingi 300 haria turenda gwetha andu 5. Tuna jackpot ya shilingi 300 tutire turaneana mbeca ici kwi mundu ona umwe. Turenda gwetha andu 5 thutha wa nyimbo igiri. No kuyandikithia tu peke yake kuyandikithia na guthie thimu-ini yaku kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, wathie kwa pay bill wikire business number ya 965511 namba ni 965511. Account ni mwikirede mwakei wiyandikithia na shilingi 100 thutha wa mutukanio wa nyimbo igiri. Tugwethe riu. This is DJ DIBUL.
Shama shama. Ate Team Naivasha, Team Dheka Dheka, Team Nakuru, ni Mugithi wa Kameme. Jeshi ya Aduthi Korea Jamii Executive ate kurathi atia Team Kanairo no kuinia nekuo dawa Samuel Kigaba no reinia reke tuge kunegererie besha riu na nitwanegererio muhotani witu wa mbere uretwo Julius Mwiti wa Ndongo. Julius Mwiti Ndongo reke tumuhutirie thimu na ihenya turakuhutiria thimu na ihenya tondu ithari tutengeretie gututengeria ithari ni ria tengera wega ta wega Gwicire mundu gwitwo Julius niyo athimu reke twarie nake. Julius, hello kwero atia thimu ramia mukira kuma gwa Kameme kayo ka muingi wiku haiya wiku ria Meru niki ureka kuu wendagia njugu very good wira ni urutwo ni weyandikithia haria he namba ya 96 55 11 maita tamanana kindu maita manana ithaa riri na riu ukigeria uguo othe brother ri hena kindu ureikirio thimu-ini yaku ro riu wi hena SMS ireigira mwena waku ikiigira uguo unjire rauga atia aretwo Julius Mwiti Ndongo uririkane business number ira turahuthira ni 96 55 11
Kwa M-Pesa lipa na M-Pesa 965511. Julius. Shingerire. Nedo ushaingira? Ngiri 150 negera ngiri 150. Message igiri. Indo icio nĩ ciaku brother. Na cituĩke kĩrathimo kũrĩ we. Okay. Asante sana. Ugo nĩguo tũrathiĩ na ihenya tondũ twĩna ndagĩka 15 by the way iria tũtigarĩtie peke yake ndagĩka 15 na haha tũrenda gũkũnengereria jackpot nĩ ciringi 300 twambe tũthiĩ he DJ DIBUL ndagĩka 5 nĩguo ũkorwo wĩyandĩkithia tũgĩcoka haha tũke nawe tũkũnengereria ciaku 300 oya mweke wĩyandĩkithie ũguo ũraigua ngĩtarĩria uraigwa mũndũ ũrakageretie 5 ũngĩmaita 6 ũngĩmaita 8 ũkaigwa rĩa 8 nĩrĩo kambiuta ya gũcagũra na tũgakũnengereria ciaku 300 thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thĩinĩ wa paybill ĩkĩra business number 965511 ĩno nĩyo namba na nĩ hũthũ menyite kana wandĩke handũ 965511 account name de mwakei shiringi ni 100 nekoroga This is DJ DIBUL.
This is DJ DIBUL. He has the taste, definitely has the skill. It's DJ Anyotoka akegorokia koinoke wiki Thimo nyingi chaini mimi niko saiti Anyotoka akegorokia koinoke wika Baba we fage utana vangu Utumia na chezi muzika na kwarana Onata hosho kete akamudia kara ikoi Baba we fage utana vangu Oda mwa karbo adventures Toshera kagena chapitasti wakitenge Ate Etagwo DJ DIBUL Mathaa ma Mugithi wa Kameme Saturday Night Live na niukajita MC B Gathuba man Ucio ni Joyce wa mama Leona idhare tutengeretie gututengeria tondu tutigaritie ndagika kenda peke yake turikie idhare ria keri ni ria tengera wega ta wega tutigaritie ndagika kenda peke yake koguo ri Reke tukunegereria indo ciaku mundu gwitwo Hwitini Nyambura wa Kenya Njui ni twikirio namba yaku ni computer Reke twarie nake mundu gwitwo Hwitini aretwo Hwitini Nyambura Hwitini ni Hwitini Nyambura wa Kenya Njui thimu ramia mukira kuma gwa Kameme kayo ka muingi wiko Mwena wa Molo. Wikuria Molo. Very good. Riu ri. Niwe andikithia haria ha business number ya 9655 11. Yes, no igirete hau. Tatariria muthikiria we andikithia atia. Tathie kwa M-Pesa. Tathie lipa na M-Pesa. Yajetia pay bill. Dekire 965511. Yajoka yajetia amount. Yes. Dati deka igana. Na account wekira KI. Na wekira account KI. Very good. Na riu ngorie ri. Wajira uruta wira uriku ku? Uko kwa the housewife. Weko muciri uruta wira wa kurora ciana. Riu mbeca ici wanengerwo ugwika atia nacio? Mundu wa mbere ri. Yes. Nikuhura jeki. Cukuru ikiwa hingurwo muthenya wa Jumatatu ri. Yes. School fees. Yes, school fees, Alafu ri. Riu ngoragwo nyandikite iria no ngure kagombe. Yes. Jeki ati ngamage iria riakwa handu ha kugura. Handu ha kugura. Ni twana tugakinywa iria. Na wendagie. Iyo kiria idia njega kuona kindu hau. Niguo. Ndorera message ire raingira mwena waku oro riu. Message yaingira hau unjire kuga atia. Areke atindikirwo ndumiriri mundu gwitwo Hwitini Nyambura uririkane uria yandikithia kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa hari gwo happy bill urekira business number ya 965511 ino ni namba ira turi yandikithia nayo muthenya wa muthi turaria na Hwitini. Hello. Guku ikena ni kiingi muno. Ni ciakinya indo? Indo ni cikinyite. Waikirio cigana? No message igire ndona ya mbere agenda hotana ngiri 150 na ya kere ngiri 150. Indo icio ni ciaku mundu witu. Thengio mwago ni mwega uyu. Asante. Na rucio agithie kanitha urute gicunji gia 10. Na bata hau 300,000 Kenya shillings ngiri magana matatu. Tutigaritie ndagika ithathatu twethe ahotani aria tutigaritie atatu. Reke nguhe mweke wambe wiyandikithie thie thimu-ini yaku
kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, haria happy bill, ikira business number ya 965511. Namba ni ya 965511. Account name K, shiringi ni 100 peke yake. Tuthikiririe DJ Fatso, twethe ahotani acio atatu. This is DJ DIBUL. Tokegera nekahora na tukirekia nebumoigaga gukomwago were bonge kia nejekera DJ iroria kuroria DJ begani gakama nekajoya makojoya gukokwanyita norimwe tuoekete mwanane wa motumia gukokwanyita norimwe tuoekete mwanane wa motumia Mheshimiwa Sabina Chege kwanyita norimwe kanyoni gefuta futi makera goke ninagera joya no hakwanio na ndako yae Rwĩmbo gaka hakwanie ndekajoya wajohi wajoya mehita muiga marikara ndekongoya ndemainĩrĩo na ndako yae mamenyore mwega kama nekajoya makojoya gukokwanyita norimwe tuoekete mwanane wa motumia gukokwanyita norimwe tuoekete mwanane wa motumia Sambaro aduri tweta geitheria jemo guma arome no gũthũngũtha ahiki maitho mawendo no kũndora heo igĩrĩ na cia njoya mainĩre ta ndagu cia kĩawa njakoya kona na kona ndarora ndĩrona twagwaka no titwa kũmomora njoe kamwona gabora kanore mũnyakataga kanĩkanjoya gakanie nĩkanjoya makojoya gũkũkũnyita no rĩmwe tuoekete mwanane wa motumi gũkũnyita no rĩmwe tuoekete mwanane wa motumi Musie wale ando karoine katagateine kairema unduko wale na modanga utangeremeka wasiali tutule atatu yeniendale wake hinganda aliamaito magethie kuremia na wasiali mareme hangoine ndatigagwo kuumutie ndeithagie tugondu gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ ndakinyia mĩaka mũgwanja twacokanĩrie ndudu na aciari narĩa maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩhore kana nĩtũkeguna This is Kayũka Mũingĩ Kameme FM. ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra gĩthũkũma ndĩ na kĩo nĩgetha ndeithia aciari akwa ogithĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ ithe mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩndarĩire na rwanjora ithe we
ate sema ni moto kwagerire mwanake ngũkwĩra atĩ ũronirwo gĩtheka nĩkuona ngĩkĩrithia andũ a Mugithi ate we mwena ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũgũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na Mugithi wa kameme Saturday Night Live harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya. Ũcio nĩ MC B Gathuba man na twĩna mũtukania DJ DIBUL. SMS yaku nĩ tũraciona thĩinĩ wa 20014 harĩa ha Facebook nĩ Kameme FM official. Rĩu tũrenda kũrũga ithaa no tũtanarũga no nginya tũkũnengereria indo ciaku. Nĩ ndanengererio mũndũ ũgwĩtwo Gladys Washuka wa Thuku. Gladys Washuka Thuku reke tũmũnengererie ciake nayo nĩguo tũnengererio wa kana na wa gatano. Tũraria ũhoro wa jackpot ya ciringi 300,000 aretwo Gladys Washuka Thuku na nĩ ngwĩrire no kwĩyandĩkithia tureyandĩkithia tũgakũnengereria mbeca. Gladys kwerwo atĩa? Kwega mũno. Ũwĩkũ? Ndi mwena wa Bungoma. Aya wĩ kũrĩa Bungoma? Kũu nĩ kũrathikĩrĩria Kameme? Eni. Bungoma kũhana atĩa? No kwega. Na kũu nĩ kĩũreka? Nĩ kwendia nyendagia indo cia kĩrĩa? Cia? Second hand furniture. Second hand? Eni. O indo ta itĩ metha na indo ta icio? Metha. Itanda. Eni. Inyi nĩ inyuĩ mwĩtagwo Agĩkũyũ Bungoma? Eni, thĩinĩ nĩ gũikaria kũu. Very good. Wĩra nĩ ũrutwo. Rĩu rĩ nĩ wĩyandĩkithia harĩa he namba ya 965511. Nĩ ngoretwo ngĩyandĩkithia maita ta 8 ũguo. Aya nĩ kũgeria Kũgeria. Ũrabanga atĩa hihi? Menya nĩ ndekĩte wĩra wa kĩrĩa, nĩ nderutĩte wĩra wa catering. No nyende kũhingũra gakwa. Kamũkawa? Eni. Ũwenderie indo tũirio? Eni. Hau akĩrĩ hega ũkorwo na mawĩra merĩ. Eni. Hena indo iroka mwena waku ũro rĩu ĩ. Message yaingĩra hau ũnjĩre ĩrauga atĩa? Hena ndũmĩrĩri ĩrakinya mwena wake, reke tũmenyithie Gladys Washuka. Ũririkane kwĩyandĩkithia ũrĩa tũratarĩria nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no gũthiĩ tu thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa thĩinĩ wa pay bill ũgekĩra business number ya 965511. Nĩ namba ya hũthũ mũno, nĩ ya 965511. Account name ndemwa kĩ ciringi nĩ igana kwĩyandĩkithia. Gladys, he kĩndũ gĩakinya? Nĩ ndagĩciona woi. Cigana? 150,000. Eni. Congratulations. Thank you mũno Ngai amũrathime. Nawe ũrathimwo mũno makĩria. Thank you. Ũkĩrĩkia kuonorio ũguo rĩ hena message yake ĩrĩ kũingĩra. Ota icio. Woi mwathani aramũrathima. Asante sana. Amen, amen. Ũcio nĩ mũhotani wa gatatũ, reke ngwĩre wa kana na wa gatano. Wakana aretwo Wilson Bogwa 0793 ĩkarigie na 429 nake wa gatano nĩ mũndũ gwĩtwo Marion Nyambura wa Karanja 0723 ĩkarigie na 883. We nĩ watũhingira ithaa rĩu rĩa kerĩ tukauga congratulations kũrĩ ahotani acio othe. Oh yes, rĩu ndĩna ndeto njega ona makĩria. Nĩ twakinya thĩinĩ wa ithaa rĩa gatatũ na tũmonorerie jackpot ya ciringi 400,000. Ithaa rĩa gatatũ andũ nĩ 5 tũgwetha na tũmonorerie jackpot ya ciringi 400,000. Ũrĩa ũgwĩka no kwĩyandĩkithia tu peke yake. Ha tũtirari ũhoro wa mbeca nini, nĩ 400,000. Harĩa gũikĩrio 200,000 ndakũhũrĩra thimũ icio ingĩ ũnengererio twarĩkania kwaria nawe nĩ ũgũtarĩrio ũrĩa hathiaga. Jackpot ya ciringi 400,000 tũranengereria andũ 5.
ici ti mbeca nini, nĩ mbeca ũngĩbanga wega, na no kwĩyandĩkithia tu peke yake. Ũrabatara kwĩyandĩkithia gũthiĩ thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa, harĩa halipa na M-Pesa, wĩkĩre thĩinĩ wa paybill, wĩkĩre business number 965511. Namba nĩ hũthũ mũno makĩria. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, wa paybill, wĩkĩre business number 965511. Account name ndemwa kei shiringi nĩ 100. Na ndĩna ndeto njega, andũ a mbere 60 kwĩyandĩkithia twĩna ka bonus kanyu. Andũ arĩa mekwĩyandĩkithia a mbere 60 ka bonus ga shiringi 30 kũrĩ andũ a mbere kwĩyandĩkithia 60. Na ici iranjia kuonorio thaa 5 na ndagĩka 5 iria ndona nĩ ciakinya 33 kũrĩ andũ 60. Anthony Ngũnjiri nĩwe wa mbere kũnengererio, Regina Wanjirũ nĩwe wa kerĩ eyandĩkithia maita 6 oro rĩu, Penina Wanjikũ nĩwe wa gatatũ, arũmĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Linet wa Mbui Mũnene, no kwĩyandĩkithia tu peke yake. Damaris Warigia, Robert Ndũng'ũ, Purity Njoki wa Ng'ang'a, Peris wa Ngeci wa Gĩcũkĩ. Andũ acio ndĩragweta nĩ 30 maraikĩrio, nĩ andũ a mbere 60 kwĩyandĩkithia ithaa rĩrĩa gatatũ. Regina Wanjirũ Mũrũngarũ wacagũrwo nawe. Efantas Kiama 30,000 kũrĩ Phyllis wa Mbui Kĩnyanjui. Joyfrey Njogu wa Theuri 30,000. Turenda kambiuta ithie cagũrĩte ũguo 30,033 nginya tũkinyie andũ 60. Oya mweke wĩyandĩkithie, tũgĩcoka ha thutha wa ndagĩka 10 tũingĩre na jackpot ya shiringi 400. Nĩ thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa thĩinĩ wa paybill, wĩkĩre business number ya 965511. Namba nĩ 965511. Account name ndemwa kei shiringi nĩ 100. Muthenya wa Saturday cihanda thaa 3 cia ũtukũ, Mugithi wa Kameme Gatũmĩirwo marũa ũrehagĩrwo Mugithi tu. Ũrata witũ kuma gwaku kana Nyũmba ya Mumbi, karibu sana. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwanyina wagatho nĩguo thigita ũkocemanie na Kameme Mugithi team, Mc B Gathuba me uma kũrĩa guo Kĩrĩnyaga nginya mũtambũro kwa Nyandarũa. na DJ DIBUL. Saturday Night Live. Kwĩinia nĩ kuo dawa. Kamwĩingĩ Mema FM. Ndaimire gwitũ gatanga ngane kũgeithie ruti yena ngĩrĩkia ruti ngĩkinya Gĩthumo thĩinĩ Gaka nĩ Kameme Kamwĩingĩ. ndakinya Gĩthumo thĩinĩ tũgambĩte barabara icũthĩrĩria mũkĩra kana mũirĩtu na ngege
wĩraga baba ndoire ndĩ mũhunjia gĩkĩ gĩtũmĩte uge ndũre ndĩ mũthĩni kũrĩ mangĩũkaga makeranga yauge gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga methe mbeca na maticionaga korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici imo yake ingĩtũraga ningĩ njiti ndũmangĩrokaga kuo nao magĩtwara ngũkũrĩ-inĩ gatukĩrĩirwo nĩ gũtinyumĩte ndĩya hwaĩ-inĩ ũtukũ nĩ wega gatukĩrĩirwo nĩ gũtinyumĩte ndĩya hwaĩ-inĩ ũtukũ ngĩcemania na mũirĩtu wa ngirigaca wa ũgĩkũyũ. This is DJ DIBUL. Ngĩcemania na mũirĩtu wa ngirigaca wa ũgĩkũyũ. Nĩ wega. This is DJ DIBUL. Ehumbĩte nguo ciarĩ cia magegania hangi na nyori ehumbĩte nguo ciarĩ cia magegania hangi na nyori Yesi nĩtwaikaranĩtie Yesi twendanĩte mũno ciana nĩtwagĩire nawe Yesi tũgĩthondeka nera tũnandĩ tũgeithie ngũigua ta ndĩra tũmisi ona korwo nĩtwatiganire wana tũu nĩ thakame yakwa wana tũu nĩ thakame yakwa This is DJ DIBUL. Gaka nĩ kameme kayo ka mũingĩ. Yesi nĩtwaikaranĩtie Yesi twendanĩte mũno ciana nĩtwagĩire nawe Yesi tũgĩthondeka mũciĩ nera tũnandĩ tũgeithie ngũigua ta ndĩra tũmisi ona korwo nĩtwatiganire wana tũu nĩ thakame yakwa wana tũu nĩ thakame yakwa This is kayo ka mũingĩ Kameme FM. watũire ũnjĩtaga hanĩ na rĩngĩ ũkananagia switi na rĩrĩa ndabutirwo wĩra ũkĩona rizoni ya kũndiga nera tũnandĩ tũgeithie ngũigua ta ndĩra tũmisi ona korwo nĩtwatiganire wana tũu nĩ thakame yakwa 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 Mwacete ona korwo nĩtwatiganire nawe gĩtige gũconoka ũkaũngeithie nĩnjũĩ ndũngĩthũra tũgĩcokano mwena wa gũkũgeithia ndima no ndũngĩ mwena wa gũkũgeithia ndima no ndũngĩ ũtũire ũrũrĩte ũgĩetha wendo nawe na mbeca nyingĩ na ndũgonaga ũngĩakindĩirie na nĩũrĩmĩre wendo nĩguo kĩrĩ na ciothe mbeca na wendo nĩguo kĩrĩ na ciothe mbeca na wendo omenire nĩ thĩna nĩndaga mbeca nginya gĩkinya kuona niĩ ndingĩtonga ĩrigwo Ngai nĩwe ũgayagotonga rĩu ndĩna indo ciakwa ti ũrĩa wanjũĩ rĩu ndĩna indo ciakwa ti ũrĩa wanjũĩ ũtũire ũrũrĩte ũgĩetha wendo nawe na mbeca nyingĩ
Adigida. Mandara o ambire, ingia pesa, tengia puya doma no tida dato. Esa singe hokiona dire hakiri. Kyo que diga nyamata waine. Kyo que diga nyamata waine. Otoire ururete, ugetha wenda. Na wena pesa nyingi na nduwonaga. Ugekindeithia na niuremire wendo. Egokere na ciothe pesa na wendo. Egokere na ciothe pesa na wendo. Tena gotire mundu nunca haga vega. Ta mundu mwenda ine na mungetigana. Harika era kamoruke kambori koimagako. Kamoruke kambori koimagako. Hare moikinde ndete nienge mena. Tukaikara nake aketia gushenjia. Akimera hea agituika ndere gituo makanga. Agituika ndere agituo makanga. Atoirie nyenda irie guoya keguraga. Ona ndaronde mutige ndia iguaga. Atoirie ndwaraga ta baiki akoyo. Aire iteo ndatiga kuonga kiara. Aire iteo ndatiga kuonga kiara. DJ DIBUL. Goma ciake ciokĩraga cina mbica kũnera mwana na ndaimba kĩrabu na kanuma na kanjĩra arĩra nyongithie na gatiga andũitĩra njohi agũrĩte tũiyo makĩria ya 10 okĩra rũcinĩ agathiĩ kũnorithia akiugaga ũhiũhia maĩ na tima ngima na kaingĩ akaina nyĩmbo cia mathiko atũire nyenda irie guoya kĩgũraga ona ndarũnde mũtige ndiaiguaga atũire ndwaraga ta baiki akũiywo aire iteo ndatiga kuonga kĩara aire iteo ndatiga kuonga kĩara. Dageria gũtuĩka romantic akoiga atĩ ndige wana ndĩ mũndũ mũgima na ndĩheitĩo ningĩ akanjĩra ndige kuonga kĩara ũcio ti mwega kanjĩta thomsaka na gacokera kanjĩta thomsaka wenda thayũ wa ngoro ikara wiki no nginya wĩyũmie wĩ mũndũrũme no nginya wĩyũmie tikwendagĩrio guoya nawe ũkaũgũra kamoko oh yes, karibu sana harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya. Metagwo mathaa ma Mugithi wa Kameme Saturday Night Live. Ũcio nĩ MC B Gathuba man na twĩna mũtukania DJ DIBUL. SMS 20014 kũrĩa kwa Facebook nĩ tũrakuona ĩmwe kwa ĩmwe harĩa ha Kameme FM official. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook ũsearch MC B Gathuba man kana search DJ DIBUL ũthia hugo twandĩkire ndũmĩrĩri ũkiliki like ũkorwo wa click follow ũkorwo wa click nĩguo tũhote gũkuona ĩmwe kwa ĩmwe wahinya hau ha follow nĩtũgũkuona ĩmwe kwa ĩmwe na tũgakena mũno nĩ kũmenya twĩ hamwe nawe harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya. Nĩndona Jekis Mwangi wakwa Beni David Gashero akondani kabisa. Nĩndona Kevo Gosh Munyire wa waya wa mũndũiri wa kũrĩa Murang'a John Kinyozi Mena Richi na mareja naya mako chonjo kabisa. Nĩndĩrakuona mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo Mũciri nĩgũkuonete Racha Jose Elijah Githua Susan Kuria Sarafina Kenya Jui Shoshu Biji kohana atia ako chonjo kabisa. Josea Diraz Mustafa wa Garariga nĩnguonete Charles Makasi Dada
Dadi mũndũ gwĩtwo John T. Suzy nĩgũkuonete Suzy Boy Caro Cabs kwerwo atia asante sana Peter Ndongo wako Chonjo Margaret Jerry Simon Kenyari Magika Animo Scott Peter Agitoga Sam Korogo John wa Elementator Mwagi wako mu asante aroga no kuiria hatiri udoge netuga kunegereria rwĩmbo kunegereria Tess ndakuno na wewe Chonjo Tess aroga maundu magirite kwagira nigo tuga kunegereria rwĩmbo hatiri udoge ogetia tuga kunegereria Jehia kuria rari kuhana atia Mr. Jehia Muhesh asante sana thina bena gutia request tuga kunegereria 20014 udoge turakunegereria rwĩmbo naguo mwena uyu ungi tugakunegereria besha farifari ithari ri turi computer iratwira atiriri ni turenda gwetha andu 5 tumanegererie jackpot ya shiringi 400 turenda gwetha andu 5 tumanegererie 400 na tondu 400 citigigania thiini wa line imwe uria tugwika tugukunegereria 200 ndakuhurira thimu tukirikia kwaria nawe uhuriro ni mundu witwo Kevin kana Irene na makunegererie ngiri ingi 200 niguo cihinge 400 tondu citigigania line imwe uria gwika no kwiyandikithia tu peke yake urabatara kwiyandikithia na ni guthie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa wigire kuria guthini wa lipa na M-Pesa uthie haria ha paybill wikire business number ya 96 55 11 ni namba huthu muno makiria thini wa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 96 55 11 waikira haria ha account name owikira demo K na okuyandikithia na shiringi 100 turenda gwetha andu 5 tumanegererie 400 no tutane koguo ri 30 ndicio ndenda wambe wa mukire tunegerete andu 30 peke yake tutigaritie andu angi 30 andu aya matigarite 30 mekwanjia gucagurwo thaa ici tukire ha biru ino ĩ haha ni thaa 5:23 aria mekwiyandikithia a mbere 30 maikirio 33 tukire ha biru ino ĩ haha niguo tugicoka tukuingira na jackpot thie thimu-ini yaku kwa M-Pesa uguo ndatariria wikire haria paybill number ya 96 55 11 account name wikire demo K ukuyandikithia na shiringi 100 na ithuĩ tukunegererie besha varivari Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24+ app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app Raundi ino loto twi ground tukigacirithia muturire na iheo kiondo rita no ukorwo ri umwe wa ahotani aria mekuinukia 500 wa Jumamothi wikamatire a brand new Pro Box na mega cash kuma shiringi milioni 5 nginyagia shiringi milioni 10 tugatigwo na thutha changamka cheza loto thie kwa M-Pesa paybill number 77700 account name wikira kameme uthake na katakata wa shiringi 50 nginyagia shiringi 1000 ujimarishe na loto. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ni wakati wa burudani kamili kwa kila mtoto, wakubwa kwa wadogo. Sasa ndio wakati wa showtime. Burudika na vipindi na sinema zote mnazozipenda. Burudani zaidi kwa channel nyingi zaidi. Usikose. Jiunge leo kwa kulipia Classic Area Bouquet ya shilingi 899 kwa channel 75 ama Dish Smart Bouquet kwa shilingi 999 kwa channel 105 kwa mwezi. Burudani kamili kwa bei safi kwenye StarTimes. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Haya, Mrs. Kefugi, neke kiolu. Neke waku wa mafuku maingĩ ũũ? Katari homework. Woi mai. Kama nĩ mafuku ma homework ya gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya
Woi, mathaa nĩmathira rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondu onanie ndina thina ta ucio. Teneri kumark na kuheana homework ri wari wira mũritũ biũ na ndwathiraga ukirĩkia ũyũ ũngĩũka ingĩra no rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho Mwalimu Plus ĩteithagia kumark na kugrade homework na makĩria moguo thukuru ũkaheo tablet na software ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Radio Tatua na ndeto iratukinyira ni ati Akenya guothe bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere na kũgetha na Tatua. Dakika Joel mwemo haha. Hello. Nimevuna. Nimevuna. Leo nikuongerera stoko. O muthenya no wihotanire 100,000 shillings thĩinĩ wa Daily Vuna Cash. Ningĩ kwĩna mbeca ingĩ ciringi 100,000 guaranteed Vuna bonus thutha wa o ndagĩka 30. Ngari ya mũthemba wa Suzuki Maruti van ingĩra M-Pesa ĩkĩra paybill number 150 account wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka gatagatĩ ka kĩbũgũ na kenda ũrũmanĩrĩrie na kiugo win amount wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 10 na ciringi 1,000. This message has been approved by the BCLB. Thutha wa mĩnoga na mĩhang'o ya o mũthenya ũmũka na njohi ya Senator Cake, njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ndĩrĩ goro, ũhoro makĩria hũmũka na Man Simon Akata. Safaricom mena iheo cia mũndũ wothe kuma Credo Double internet bundles na minutes. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra *444# ndeto makĩria ikara mitambo-inĩ ya kameme kayuka mwĩngĩ. Oh yes, welcome back. Nitwacokereria hoku rĩngĩ mitambo-inĩ ya kameme kayuka mwĩngĩ. Mathani ma Mugithi wa kameme Saturday Night Live. Ucio nĩ MC B Gathuba na twina mutukania DJ DIBUL. SMS 20014 kule kwa Facebook kameme FM official. Thĩinĩ wa MC B Gathuba harĩa ha Facebook ha DJ DIBUL nĩtũrakuna ĩmwe kwa ĩmwe na tũgakena mũno makĩria nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Tutanacoka rwĩmbo-inĩ nĩtũgeire karĩko. Nayo Kabuta nĩ atunengereria mũhotani witũ wa mbere wa jackpot ya ciringi 400. Uririkane no kwĩyandĩkithia ũreyandĩkithia harĩa thĩinĩ wa M-Pesa ũrathiĩ gwĩkĩra paybill number ũgekĩra namba ĩno ya 965511 thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa thĩinĩ wa paybill namba nĩ 965511. Account name ndemo akia ikwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 na nĩtwanengererio Purity Jerry wa Munyua na niwe tũrenda kũhũrĩra thimũ Purity Jerry Munyua. Purity Jerry Munyua 965511 nĩyo namba ĩrĩa tũrahũthĩra 965511. Ici ti indo nini tũrakũnengereria nĩ indo irabatara wanengerwo wĩbange tondũ nĩ indo cingĩcenjia maũndũ maku na njĩra nene mũno. Reke twarie nake Purity Jerry. Hello. Hello, kwerwo atĩa? Nĩkwega mũno. Nĩ Jerry wa Munyua. Nĩ ũcio. Thimũ ũramĩamũkĩra kuma gwa kameme kayuka mũingĩ. Wĩkũ? Ndĩ mwena wa Mũrang'a. Haiya, wĩ harĩa Mũrang'a? Ayo, Mũrang'a. Nĩ gĩcagi kana nĩ wĩra ũthiĩte? Aca nĩ ndĩ wĩra. Ũrĩkũ ũcio? Nyendagia electronics. Indo cia thitima. Wĩra nĩ ũrutwo. Nĩ ũrutwo biũ. Na kũ no kũikara na family? No kũnjikaraga. Na ciana? Nĩ marahingire cukuru? Nĩ marahingire cukuru, marahingũra next week. Rĩu nĩ marabatara tũkorwo twĩbangĩte. Wĩbangĩtwo biũ. Nĩ mwaka wa gũteng'era ũyũ. Biũ. Rĩu rĩ? Na hau noho wona kanya ga kwĩyandĩkithia? Ndeyandĩkithia. Yes. Ndaikia igana harĩ paybill ya 955511. 965511. Yes. Na rĩu ũkĩyandĩkithia rĩ? Ngoro yaku kugaga ũmũthĩ mbeca icio ũngĩnengerwo ũgwĩka atĩa nacio? Twambe tũgĩcoti bithi. Bithi mbere, very good. Ciana icoke cukuru. Macio icio ingĩ rĩu tũcibange kahora tũkĩongagĩrĩra stoko ya wĩra. Na stoko ya wĩra yongererwo na njĩra njega. Biũ. Reke message ingĩre thimũ-inĩ yaku ro rĩu. Haya.
hena ndũmĩrĩri ĩroka ĩngĩra ũnji yes reke atindĩkĩrwo ndũmĩrĩri mũndũ gwĩtwo Purity Jerry wa Mũnyua ũririkane namba nĩ ya 96 55 11 aretwo Purity Jerry Mũnyua business number 96 55 11 ndio kahete kĩndũ gĩakinya kũrĩ we. Hello Jerry. Yo. He kĩndũ wamũkĩra? Niĩ ndĩrona 200 haha. Atia. Ndĩrona 200. Indo icio akĩrĩ ciaku mũndũ witũ. Ngai. Rĩu wĩikare hakuhĩ na thimũ ĩ. Hena thimũ ingĩ ũkũhũrĩrwo. Nĩ gũgũtarĩria ũrĩa mbeca icio ingĩ ũkũnengererio. Asante sana na cituĩke kĩrathimo kũrĩ we. Asante sana, congratulations. Ucio nĩ mũhotani wa mbere. Tũtigarĩtie andũ angĩ ana thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Oya mweke wĩyandĩkithie ũguo ũraigua tũgĩtarĩria. Thĩinĩ wa thimũ yaku kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, harĩa happy bill ĩkĩra 96 55 11. Iyo nĩyo business number. Wetia business number wĩkĩre 96 55 11. Account nĩ wĩkĩre ndemwa kei na ũkwĩyandĩkithia na ciringi 100. Na ithuĩ tũkũhũrĩre thimũ tũkũnengererie mbeca ici. Tũraria ũhoro wa jackpot ya ciringi 400. Tũgĩthiĩ rwĩmbo-inĩ rĩ, tũrenda ka bonus gaka tũrĩkĩrĩrie nako. Ndĩona computer ĩnengerete andũ 45, tũtigarĩtie andũ 15 arĩa maranengererio ka bonus ga ciringi 33. Ndagĩka ici 8 kuma thaa 5:32 nginya thaa 5:40. Hau nĩho andũ megũcagũrwo arĩa mekwĩyandĩkithia hau gatagatĩ macagũrwo andũ 15 manengererio 33 nĩguo tũgĩcoka tũke tũingĩrĩte na jackpot ĩno ya 400. Na ndona mũndũ wa mbere nĩ acagũrwo already, mũndũ gwĩtwo Anthony. Aretwo Anthony Rogo, namba ya 0790 ĩkarigia na 418. We nĩ wa mbere gũcagũrwo. Ũrũmĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Alice Jerry 0704 ĩkarigia na 368. Na mũndũ gwĩtwo Nelly Washo wa Mũrĩithi 0727 ĩkarigia na 763. Na mũndũ gwĩtwo Samuel Muturi Mwangi 0724 ĩkarigia na 718. Ũguo nĩguo tũrenda computer ĩkĩna ndagĩka ici 8 ĩneane mbeca ici 33 nĩguo tũcokererie na jackpot ya ciringi 400. Twambe tũingĩre rwĩmbo-inĩ. Young. This is DJ DIBUL.
nĩkĩo ndakwaga tondingang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga Manyane chali yangu ukane tigere kumwira ne twariki akare kameme karukawi kamira ne wakine na twathoma nake akaita sekondari na twarekera thike mwe nyendare tirime twina ke kamira sinia tiende tamenya nona rwenji twanirio amwe ukane tigere kumwira wale wakwa ukane tigere kumwira ne twendaine ukana muide mwirene wanyendete ukane tigere kugane twakisanaga sekondari kabira kanawira injinia monane kwa javara cia hembu Sokire kona na ndereva watinga akieke barua kwenjaga makarabati kabira ne wakine na menye ne wathiomo mohiki wanyu na kene nie ngarogamirira na njero roigirie tene nie ngamukua akamele nito kuri maene netikira ukane tigire kumwira wale wakwa ukane tigire kumwira ne twendaine ukana muide mwirene wanyendete ukane tigire kugane twakisanaga kwanyu jogo ike ihoro irejede twarutheire erite njere na Ivasha atumiene mateigo 13 korwo nĩndoĩ kũina ndĩmatigithanie ingĩanereire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnyua nyũmbaga gĩtĩro borithi kaĩ kwendana rĩihĩtia ũyũ mũhonoki narĩ rũtharia tekaga rongai woma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo This is DJ DIBUL. no ireba ikiuma mihuko mwithira mumwe akiuga no arĩ ngũrwe kemi cihirwo mĩthwe gĩkĩre gandare rugarĩ wa nyondo kariũki ndũngi mambũri nyendirio yika nĩ nyinaga saroko ndoiga nĩ thĩnjo mayũkagĩrĩre anoru maitũ njĩraga mũriũki nyaga mahora ndokinye ũgĩ mũkingo nĩ waciũmbani ũyũ mũhonoki narĩ rũtharia tekaga rongai homa icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo korwo nĩ tene na Ivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ ngĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagisa reke tũkaine mũthenya
Tondo ne watuka no tukondwe tumokenya. No tukanana no ire maita semanagia. Mundu are konywa nyange na inokire muka. Oyo muhonoki. Nalero tharia tekaga. Nonga iwoma icio tutigire njau. Neurathi urahika. Urahika tukionaga. Deriro ne soso jangi sie hende igakunyo. Kabisa. Osho Mugithi wa Kameme. Kwagirita kwagira. Ndiwe mwena ũrikũ? No nĩ tũrakena mũno makĩria nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya. Ũcio nĩ MC B Gathuba na twĩna mũtukania DJ DIBUL na nĩ tũrona SMS ya kũrĩa cirathiĩ ciigĩrĩte na tũgakena mũno nĩ kũmenya twĩ hamwe thĩinĩ wa 20014 harĩa ha SMS Facebook thĩinĩ wa Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook ũgĩsearch MC B Gathuba kana search DJ DIBUL nĩ gũkorwo gĩtuona ĩmwe kwa ĩmwe na tũgakena mũno nĩ ndũmĩrĩri ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ona wathiĩ hau wa click like no tukuonaga na tugakena tukamenya tuko pamoja. Rĩu tũtanacoka rwĩmbo-inĩ reke twambe tũkũnengererie indo ciaku. Mũhotani witũ wa kerĩ aretwo Ezekiel Maina Jenga na niwe tũrenda kũhũrĩra thimũ oro rĩu. Ũririkane no kwĩyandĩkithia tu peke yake ũrabatara kwĩyandĩkithia nĩguo tũgakuonoreria mbeca ici na nĩ thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa thĩinĩ wa pay bill. Uguthi harĩa ha pay bill wikire business number ya 965511. Ino niyo namba ya mbeca muthenya ũmũthĩ 965511. Account name ugekira KI na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100. Ezekiel. Ni Ezekiel Maina. Very good weko. Mwena wa mbere Tharakanithi. Haya weko ni Tharakanithi. Ni kũrĩa kũiguĩra. Nĩ wakĩigua mĩtambo-inĩ tũgĩgũtangatha. Ndakena mũno. Rĩu wĩkaga atĩa kũu? Gũkũ niĩ ngoragwo na Kware. Thondekaga mahiga, ngĩthondekaga kagoto, maũndũ macio mothe. Mahiga kagoto ũkendia indo icio ciothe hamwe. Wĩra nĩ ũrutwo wĩra ũcio thikũ ici andũ nĩ maraka mũno. Mũno maũndũ ma mĩako nĩ magĩrĩte mũno. Bũrũri nĩ wakĩtwo mũno. Ũguo nĩ wega mũno tũgathiĩ tũkũrĩte hamwe. Niĩ. Rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma ngũhũrĩre thimũ rĩ. Wĩkwĩyandĩkithia harĩa nĩ kwĩyandĩkithĩtie harĩa he namba ya 965511. Ona ti rĩmwe kana merĩ. Nĩ kũgeria. Kuma thaa 3 rĩrĩa wanjirie mũgithi rĩ. Niĩ ndĩraikara ngĩgera. Nengererio kũroria kũ? Niĩ nĩ ngoretwo itarĩ na pick-up. Tondũ rĩu njĩtagio mahiga customer nenda gũtwarĩrwo rĩu mbindaga mamenye ũrĩa magũkua wenyewe. Na nyendaga kũhe customer akwa after sale services. Very good ya kũmatwarĩra delivery. Rĩu njigoragio na pick-up gaonakorwo nĩ ga second hand rĩ. Nĩ korwo rĩu ngĩkagũra nĩgetha customer etie mahiga kamanyũkĩrie ihenya. Nona hau nĩ gũkorwo ngĩ-attract customer aingĩ tondũ nĩ maramenya magũra na nĩ ndĩmarere. Nĩ hau gũkorwo wĩ mbere ti anga. Nĩ mũno. Hena message ĩroka mwena waku orori ona ndigũgũtera mathaa. Ĩkĩingĩra ũguo ũnjĩre rauga atĩa. Reke atindĩkĩrwo ndũmĩrĩri. Ũririkane business number nĩ ya 965511 kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa business number 965511. Maina. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ. Nĩ mũthenya mwerũ ũyũ. Ũguo nĩguo niĩ nguga tondũ rĩ. Niĩ ndona message ya ciringi ngiri magana merĩ. Congratulations my brother. Na cituĩke kĩrathimo kũrĩ we. Asante sana. Nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ oro rĩu ũkorwo ũgĩtarĩrio ũrĩa mbeca icio ingĩ ũkuonorerio na tũgayanagio ũguo tondũ mbeca ciothe citingĩiganĩra thimũ ĩmwe. Twendaga gũkũhũrĩra thimũ nĩguo tũkahakikisha nĩ irakinya mwena waku. Ũcio nĩ mũhotani wa kerĩ tũtigarĩtie andũ atatũ na twĩna ndagĩka 15 peke yake cia gwetha andũ aya atatũ. Oya mweke wĩyandĩkithie. Thutha wa ndagĩka 5 nawe tũke tũkũnengererie ciaku. Thiĩ thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa harĩa ha pay bill ĩkĩra business number 965511.
11. Nambari hudhu ino ni 96 55 11. Account name ikirede mwakei wiyandikithie na shiringi igana rimwe tuke tukunegererie ciaku. Tutingioya mone musiane tute oya ngai yakoe hinya woneri sila muingi babanjiraga niukia sila muingi babanjiraga niukia yahetirie kairetu yahetirie kairetu yahetirie Urima ingeta maithombarera museneneko wagakwehera isembene akutemwo nigeko huana kauwe mwakiwe kore sana wewaigwa ziandamane ukamenya guthie ni guthie wewaigwa ziandamane ukamenya guthie ni guthie This is DJ DIBUL. Kiambereria kemenyo etigira ngai ndukana thie mbere icembe mahoya menya nĩ irio cia mwetereri gũtirĩ wĩra njaga igoti ndĩragũtara tondũ niĩ nĩ mũthuri arata nĩ mĩthemba mĩingĩ uronaga menyagwo na mũthoithĩre ciothe citingagia mbugi ũngĩgacera na mũndũ gũre ngũkũ rĩicera rĩrĩ na umithio ũngĩcera na mũndũ tarũkĩrwo mũriũ hau wĩciria keri Rwĩmbo rwega mũno rwĩna mataro ate wĩkũ ũmũthĩ wĩtagwo Mugithi wa Kameme kayũka mũingĩ Saturday Night Live arĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya. Ũcio nĩ MC B Gathuba man, mũtukania nĩ DJ DIBUL, JDB promoter ndĩrakuna wĩ chonjo irogo wa JK Furniture harĩa Gĩthũrai 45
wako chonjo Peter wako igua asante Alex wa jamii anajira geithie jeshi ya nduthi haria jamii executive Samuel Kigaba wako chonjo Jathi wa iria kuria Pwani Teacher Dan wa kuria Naivasha wote wako chonjo kuria thini wa Facebook ya MC B Gathuba na DJ DIBUL dia huko tuandikire ndumiriri kwa Kameme FM official pia tuko chonjo Shirwana Iva Sekondari Lilian Wasaki Electrical ako chonjo kabisa na ha maundu magirite kwagira na tugakena muno ni ndumiriri ciaku urashira thie cioketa Keva Kinyozi no waigira kuo asante sana tuthiete uguo thina mbere na gutwandikira ndumiriri wetie request tukunegererie no riu tutanacoka rwimbo-ini ri ndina ndeto njega tondu thaa ici gukambiuta irenda gutunegereria hotani iria tutigaritie twina ndagika ithathatu cia gwetha hotani atatu twina ndagika ithathatu cia gwetha hotani atatu tumanegererie jackpot ya ciringi 400 uria gwika no kwiyandikithia tu peke yake thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa haria happy bill wikire business number nio 965511 oya mweke uthie thimu-ini yaku ni kuria kwa M-Pesa haria halipa na M-Pesa wigire kuria kwa pay bill wikire business number 965511 account name de mwake na uria yandikithia na ciringi 100 na nitwanegererio Nehemia Njeru wa Wahome Nehemia Njeru wa Wahome na niwe turenda kuhutiria thimu oro riu Nehemia Njeru wa Wahome Nehemia Njeru wa Wahome tuthiete Nehemia hello ni Nehemia ucio niwe very good iyo thimu namia mukira kuma gwa Kameme kayu ka muingi wiko ndi mwena wa Lodiani haya wikuria Lodiani very good ku ni wira uraruta kana ni mucii ni wira uriku ni biashara ya kwendia generator wendagia generator riu ri ni weyandikithia haria he business number ya 965511 ni ndeyandikithia ho ni ukuigirite hau ni nyingirite hau maita matandatu kindu maita matandatu ithaa riri na indo icio wanegererio guciroria mwena uriku wa biashara ni ndi mundu wa biashara ma ndio no ndimienda ndure muno na wonjorithie kuonjorithia ndukire kionegererio indo hena message irekira mwena waku ikiigira uguo njirera uga atia sasa alright reke atindikirwo ndumireria tumenyithie uririkane ni thimu-ini yaku haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa ino ni ona mbere turahuthira business number ya 965511 nambari 965511 account name ndemo ke ciringi ni igana kwiyandikithia hello ndirona message ni yakinya 200 wina cio indo icio ni cia kururio gwika ri wewe ikare hakuhi na thimu ni ukunegererio mbeca icio ingi kahinda gatari co asante sana na cituike kirathimo kuri we ucio ni muhotani witu wa gatatu reke twirwo wa kana nake gwitwa atia niguo tuthie ithaa riri ringi na wa gatano mundu wetwo James Kimotho 0758 ikarige na 375 ona uranegererio tacio oro riu nake wa gutuhingire ithaa ni mundu gwitwo Milka wa Njiro Gacaja 0728 ikarige na 883 nawe cia kuranegererio oro riu wikare hakuhi na thimu wona 200 cia ingirari umenye no thimu ingi urahurirwo thimu yo witagio either no witio na bengi kana witio account ya bengi ni moragio guo mwakiguithania mbeca icio kwenda ciikirwo mwena uriku na no wakiona maundu ru mathiete wega ta wega tondu ni twakinya githaa gia thaa thita thini wa ithaa riria thaa thita na hoto wetha andu angi atano tumanegererie jackpot ya ciringi 400
ithaa rĩa kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja twĩna ithaa rĩmwe rĩa gũkũnengereria indo ici. Ũrĩa ũgũbatara gwĩka no kwĩyandĩkithia tu peke yake. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa, wĩingĩre kũrĩa ũguo thĩinĩ wa lipa na M-Pesa, wĩkĩre business number 965511. Nake njokere na beno rĩngĩ kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, wĩkĩre business number ya 965511. Waikira ha account name ũgwĩkĩra Ndemwa K na ũkwĩyandĩkithia na ciringi 100 ũkorwo ũkĩonoreire indo ici. Na tindo nini, jackpot ni ya ciringi 400 kũrĩ andũ 5. No ndĩrenda wambe wamũkĩre ka bonus gaka ga ciringi 30 tondũ andũ a mbere kwĩyandĩkithia 60 ithaa rĩa kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja nĩ tũgũcagũrĩrwo andũ 60 maikirio ka bonus ga ciringi 30,000 30,000 kũrĩ andũ 60 acio nĩo mekwambĩrĩrio kuma thaa thita. Na ndĩrenda tũkinye thaa thita wa mbere acagũrwo nĩguo ngũmenyithie nũ aikirio 30,000 nĩguo tuthiĩte ũguo nginya tũkinyie andũ 60. Nayo jackpot nĩ 400. Ndũingĩre tu thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, wĩkĩre na beno eta business number 965511. Namba nĩ 965511. Account name Ndemwa K, ciringi nĩ 100 kwĩyandĩkithia. Mũndũ ũgwĩtwo Christine Nyambura wa Mumbi 0113 ĩkaria na 230 niwe ndona acagũrwo arĩ wa mbere. Arũmĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo John Kang'ara, arũmĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Daniel Kuria, namba yaku 071778 mũico. Arũmĩrĩrwo nĩ Caroline Mumbi 0758 ĩkaria na 397. Very good. Uguo kambiuta ereka nĩguo tũrenda ĩthiĩ yonoretio ũguo nginya tũkinyie andũ 60. 965511. Account name Ndemwa K, ciringi nĩ 100. Thutha wa dakika 10 tũgũcoka haha na jackpot ya ciringi 400 tũke twethe andũ 5. Kameme kayo ka mũingĩ, Kameme FM, ũgetia tũgakũnengereria. Matigari majirongi nĩ macokagĩrio ngatho, igwa nĩ maingatire mũngetha. Kameme FM, ũgetia tũgakũnengereria. Andũ aitũ menyaga yendere, bare no igĩtwo nene. Ekirwo inya nĩ icoka na thigari cia kamatimu. Kameme FM, wamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kameme.co.ke. Gĩkũyũ nĩoirwo nĩ mwene nyaga, akĩigĩrĩrwo Kĩrĩnyaga igũrũ, akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona, nĩ ndakuoya ũtuĩke wa njiarwa ciaku.
is DJ DIBUL. This is DJ DIBUL. This is DJ DIBUL.
Mambo siaro ajejo muteo mukenya na muthi mambo lima dengero tugatua mithakwa mutewa muroha wayamo miaka ya njoki murambati mute mwana ciara temagirwo irigo itana ikara thĩ kamaru reke njere ciana mĩtĩ ya matunda ma gĩkũyũ tondũ marĩ maingĩ Ngai mũiguaga na mũtugindwa mũkĩre mahoya maitũ ciuthĩrĩria bũrũri witũ ũrĩa andũ monganĩrĩire tũkĩona atĩ arĩa makaga nyũmba itũra rĩa Babeli kĩregwo nĩ ũiguano ta njagathiĩ kĩregwo nĩ guoya ngari ĩtagwo nyũmba itũ nĩ mũndũ na mũthoniwe kĩara kĩmwe nĩ inyuĩ moigire gĩti kĩũragagana mwarĩkanĩire na mũkiuga gũtirĩ nda na mũgongo ingĩciara mahatha yerirwo atĩ ongithagia twerĩ atongoria mũriganĩirwo atĩ kĩgĩna gĩtinũkagio irio hande itarĩ kũhũrũ niĩ ndĩmũiyĩre mũgambo mwathire yĩta mwĩ kĩndũ kĩmwe na mũkĩinũkia thwariga kuona ta mũriganĩirwo yũmbũkago nĩ rĩmute DJ DIBUL. Oh my goodness. twamũheire wĩra wa kũruta inyuĩ mũkĩremwo nĩ kwema watho yanyu nĩ gũtuania ũrĩa mũtaiguanĩte itumbĩ rĩakua nyũmba itũ mũkarorania gwa cibũ nyũngũ yakua nĩ ta rwĩmbo kana kĩbata tũkĩine gakĩoha ngari yakwa nĩ goko yũrĩa nkaringa na rũgendo tegũtoria werũtie ndaga itherũ wonirie mwena rũnyono no kĩmũtuotithie na mũndũ aremwo nĩ kĩowa gĩkayagĩra andũ ao Oh yes, tuingirie thini wa zilizopendwa. Kwagĩrĩte kwagĩra nĩ maũndũ kwagĩra gakĩoha ngari yakwa nĩ goko yũrĩa etagwo Musaimo rũgendo tegũtoria na nĩ ũkanjĩte MC B Gathuba mũtukania DJ DIBUL SMS 20014 harĩa ũretia request kwa Facebook MMFM official tia request kũnengereria thĩinĩ wa harĩa Facebook MC B Gathuba DJ DIBUL search kũu ũguo tuone ĩmwe kwa ĩmwe andĩka ndũmĩrĩri kiriki like nĩ tũgũkena mũno nĩ gũkuona tũmenye twĩ hamwe na ndĩrona kambiuta itũ thaa ici ũguo ya kambiuta ya mbeca nĩ yanjia kũmenũka ĩratwĩra nĩ hĩndĩ ya kuonoria indo citũ twĩna jackpot ya ciringi 400 arĩa tũranengereria andũ atano jackpot ya ciringi 400 na twĩna bonus ya ciringi 30,000 kũrĩ andũ 60 icio no cironorio thaa ici ũguo tũnengerete andũ 20 tũtigarĩtie andũ 40 ũrĩa ũrabatara gwĩka no kwĩyandĩkithia thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa wĩingĩre thĩinĩ wa paybill wĩkĩre business number ya 965511 thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa harĩa ha paybill wĩkĩre business number 965511 namba nĩ ya 965511 account name ndemwa kei kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tũrenda gũkuonoreria jackpot
ya shilingi 400 turenda gwetha andu 5 na twina bonus shilingi 30 kuri andu 60 andu yandikithie tukunegererie reke tunegererie muhotani witu wa mbere tutanacoka rwimbo-ini tunegererie muhotani witu wa mbere na ihenya tuigue aretwo atia tukiabe tukimunegererie ciake nayo aretwo Ian Mutegi wa Kinjeru hi riri ritwa ni ritu Ian Mutegi one gutegategaga ani agitega indo aretwo Ian Mutegi wa Kinjeru. Ian ni Mutegi ni Mutegi ucio Kinjeru Kinjeru yes wiku awe handu nunjeru nikio ratega mwena ucio uko nyendagia space ya nduthi wendagia space ya nduthi eni very good rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũkũhũrĩre thimũ rĩ nĩ wĩyandĩkithie kũrĩa kwa business number ya 965511 ndi yandĩkithĩtie kumorĩra mũingĩrire no gũikia ndĩraikia ũraikaranga ũkageria ndiraigua ũkĩhũra thimũ ngarigwo ngakinyĩrĩrwo rĩ ndaigua mbeca nĩciongererwo ndauga ngũthiĩ ona mbere na kũhihinyana na rĩu ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgeragia rĩ ugaga mbeca ũngĩkanengerwo ũgeka atĩa nacio nyendaga kũigaga spare gakwa gũikagaga spare na kagaraji wendaga kũiga garage kagaraji ka nduthi na ka ngari tondũ haha gũkũ gũtirĩ hau nĩ wĩcirĩtie tondũ nduthi ĩkĩrĩ nyingĩ mũno nyingĩ mũno nĩ irabatara gũkorwo na handũ irathiĩ gũthondekwo very good rorera message ĩrĩa ĩroka mwena waku yaingĩra ũguo ũnjĩre ĩrauga atĩa kĩatindĩkĩrwo ndũmĩrĩri mũndũ gwĩtwo Ian Mutegi ũririkane business number nĩ ya 965511 haha nĩho tũrakũnengereria kĩondo mũthenya wa ũmũthĩ thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 965511 account name ndemo wake ishiringi nigana kwĩyandĩkithia yes Ian MC yes kũrathiĩ atĩa nyona ndiĩ ngwambĩrĩria mwena ũrikũ nĩkĩ hihi gũkũ maũndũ magĩrire waikirio cigana kiripaga na meri 200,000 rĩu ikara hakuhĩ na thimũ tondũ na ndeto ndĩgĩthirĩire hau nĩ gũkorwo ũkĩhũrwo thimũ ũnengererio indo icio ingĩ asante sana na cituĩke kĩrathimo kũrĩ we ũcio nĩ mũhotani wa mbere haha tũrathiĩ ihenya na ihenya twenda tũgakũnengereria rwĩmbo tũkonoria kĩondo tũkũnengereria ndagĩka 10 cia kwĩyandĩkithia tũgĩcoka haha tũke twethe mũhotani ũngĩ wa kerĩ wa gatatũ na wa kana na wa gatano tũkũnengererie mbeca baribari tũraria ũhoro wa jackpot ya ciringi 400 oya mweke wĩyandĩkithie nĩ gũthiĩ tu thimũ-inĩ yaku harĩa nĩ ha M-Pesa lipa na M-Pesa ũgũthiĩ kũrĩa ũguo thĩinĩ wa paybill wĩkĩre business number 965511 namba nĩ 965511 account nĩ mwĩkĩre ndemwa kei wĩyandĩkithie na ciringi 100 DJ DIBUL tũbe tũcoke thĩinĩ wa zilizo pendwa na kabonus nĩ karonorio ga ciringi 30 kũrĩ andũ 60 tũtigarĩtie andũ 35 na mekũnengerwo na ndagĩka ici 10 This is DJ DIBUL. Mũirĩtu ũyũ nĩ njiguĩte ũrĩa we ũnjambĩtie mũirĩtu ũyũ nĩ njiguĩte ũrĩa we ũnjambĩtie mũirĩtu ũyũ nĩ njiguĩte ũrĩa we ũnjambĩtie nĩ njiguĩte na kameme na ngona ngathĩkire gakĩrigwo kuenagia ngitongeka na nore conoko kĩhenania reke ngwĩre mũirĩtu ũyũ gĩkũyũ nĩ kĩoigire atĩ mũndũ wĩna rwakĩ otaga mwaki na riũa na mũremwo nĩ ndogo igaga njerĩ mahiga nĩ wathombotha njũkĩ patitu patitu ni profesa Udieki tu
Geria moconore ngoma kana ndiagũthaithaga atĩ ũke gwakwa ngũikie nĩguo tũikaranie wanjĩrire atĩ ndũkwenda ũhiki wa mabebe-inĩ Nyugeke wa kanitha nĩ ũĩmbũrete kura igwatagia rũhuo warĩ na ciĩgwatio nyingĩ o ta cia Wakabũkũ ũkariganĩrwo atĩ mĩaka ndwĩratirũka na ithuĩ no tũrakũra manileta kitu Wangari ndiyo ndonde mwerete Ireke njune ndiyo yoetekie Eo maitu wanyiko totiaretie Eo maitu wanyiko totiaretie Mire Maendi ya ndore ibagio negete
Jessica, mama. My lovely Jessica. When Jessica, mama. This is DJ DIBUL. Jessie. When Jessica, mama. Ate shitagu goyo zilizopendwa Rwĩmbo tũhoreru wetwa gatene Jessica mama na tugakena muno makiria na uko twi hamwe nawe aria hothe uri thiini wa Kenya na nja ya Kenya ucio ni mugithi wa kameme kayo kamuingi Saturday Night Live aria hothe uri thiini wa Kenya MC B Gathuba man ucio na twina mutukania DJ DIBUL SMS ya kushothe turasiona kuria kwa 20014 etia request kunegererie Facebook kameme FM official oge search thiini wa Facebook MC B Gathuba man no nyandikire ndumiriri hau o search DJ DIBUL twandikire ndumiriri hau thia hau go click like okondo wa click o click follow niguo tuhote kuonana nawe mwe kwemwe na tugakena muno makiria niguo twi hamwe nawe muthenya wa muthi tutanaingire thiini wa kigosho tondu thaicio go request turaingire thiini wa kigosho tutanathie mwena wa kigosho turenda kwamba ukunengereria indo ciaku tondu twina indo ciaku haha twina ngiri magana mana turenda kunegereria andu atano tutigaritie andu ana na nikio turenda kunegereria muhotani witu wa keri uririkane ni ngwirire njira ni huthu muno ya kwiyandikithia no guthie tu thimu-ini yaku ugathie haria ha M-Pesa ukuingira thiini wa lipa na M-Pesa wikire na beno 96 55 11 thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa haria ha pay bill wikire business number ya 96 55 11 account name wikire demo kei tunegererio muhotani witu wa keri oh yes aretwo Peterson Mwai wa Ngugi aretwo Peterson Mwai wa Ngugi Peterson Mwai Ngugi ando turahurira thimu Peterson Mwai Ngugi Peterson Mwai Ngugi turahurira thimu hello Peterson yes ni Mwai wa Ngugi ucio ni Mwai very good thimu yo namia mukira kuma gwa kameme kayo ka muingi wiku ndigo mai mahiu haya we ha mai mahiu ni hodi ni kiureka hau goko ni wira ndutaga ngoragwo na car wash oh ni guthambia thambagia ngari mwena ucio ku ngari uthambagia no ni handikite ni ndigithambagia ni wira ni wakwa ni kwandika wandikanite kugoza matirera ni maingira marori ni wira ndoki muingi muno guku very good wira ni urutwo turutite muno gitumi kia tumakuhurire thimu ri ni wiyandikithia haria he namba ya 96 55 11 ni ndiandikithitie ni wingirite ho ngirite ho njerete ho maita maingi muno na riu tondu mundu akingira na gitumi gia keri wokingira hau urauga mbeca ici wanengererio ugwika atia nacio lakini gikombe ici no ndicione ni kono mune akona risia riria akoragwo nario yes utwa mbere ni ano ikaba kuongera itangi ya mai yes tangi nene ni rio atona tako mai ni megukiura wira ndugukirugama ni togi gitigara yes nditobangio ndikirithia tuguku wige tuguku ndige tuguku ra gicagi wendagie matumbi
Ni mama tũrorage kũu. Kabisa. Hena message iroka mwena waku we. Na nĩ ndĩrenda ingire oro rĩu. Ĩkĩingĩra ũguo njĩra ũga atĩa? Haiya, reke ndore. All right. Reke tũrorere ndũmĩrĩri mũndũ ũgwĩtwo aretwo Peterson Moi wa Ngũgĩ kũrĩa guo Mai Mahiũ nĩwe tũrenda tũrorere message. Uririkane ũrĩa yandĩkithia na gũthiĩ tu thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ũgekĩra namba ĩno ta business number ya 965511. Thimũ-inĩ yaku nĩ kwa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 965511. Ta icio gũtũraria na Peterson Moi wa Ngũgĩ. Nĩ ciakinya indo? Maido na kĩndũ kĩaingĩra M-Pesa-inĩ. Sigana. Ndora message ya njĩra ngira 200,000. 200,000 Kenya shillings, brother. Congratulations. Thank you. Na situĩke kĩrathimo kũrĩ we. Nĩ ũkũnengererio mbeca icio ingĩ kahinda gatarĩ coho. Mũndũ wĩtwo Kevin egũkorwo agĩkũhũrĩra thimũ agũtarĩria ũrĩa hathiaga nĩguo akũnengererie mbeca icio ingĩ. Ũcio nĩ mũhotani wa kerĩ tũtigarĩtie andũ atatũ na twĩna ndagĩka 26. Ndĩrenda gũkũhe mweke wa ndagĩka 10. Ndagĩka 10 ũkorwo wĩyandĩkithia tondũ mbeca ici ndingĩenda ikũhetũke. 400 ti indo nini we. Ici nĩ indo cingĩka kaũndũ hana harĩa. No citeithĩrĩrie maũndũ matiganĩte. Oya mweke wĩyandĩkithie. Nĩ gũthiĩ tu thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa ingĩra kũrĩa ũguo thĩinĩ wa lipa na M-Pesa. Harĩa ha paybill ĩkĩra business number 965511. Thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa harĩa ũguo thĩinĩ wa paybill ĩkĩra business number 965511. Thĩinĩ wa account name ĩkĩra DIBUL na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100. Tũgĩcoka ha thutha wa ndagĩka 10 ũkorwo wĩyandĩkithia nĩguo tũke nawe tũkũnengererie ciaku. Twĩngĩre thĩinĩ wa kĩgoco. Ndĩona request cia kĩgoco nĩ nyingĩ. Thiĩ na mbere na gũtwĩtia Facebook Kameme FM official, Mc B Gathuba man na DJ DIBUL. This is DJ DIBUL.
macindano o mũndũ nĩarĩ neema yake hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombaga mũndũ atũmbire tũrĩ andũ tofauti o mũndũ nĩarĩ kũrĩa athiaga geria mũno ũikare maica maku geria tu ũikara level yaku ĩtĩkĩra ũikara maica maku ĩnothĩ tũtiokire macindano o mũndũ nĩarĩ neema yake Gaka nĩ kameme kayo ka mũingĩ. This is DJ DIBUL. Weciugo nyonete ciĩna thĩna itũmĩte andũ marware na meyũrage competition na ningĩ comparison ĩtĩkĩra gũteng'era ihenya rĩaku geria tu gũikara level yaku ĩtĩkĩra gũikara maica maku ĩnothĩ tũtiokire macindano o mũndũ nĩarĩ neema yake ti ũru kwĩrirĩria mawĩko marĩa Ngai ekĩire andũ arĩa we wonaga no nĩ ũru kũrara ũtarĩ toro ũkĩũria Ngai we wĩ wa tũhũ geria tu gũikara level yaku ĩtĩkĩra gũikara maica maku ĩnothĩ tũtiokire macindano o mũndũ nĩarĩ neema yake kĩgongona nĩkĩagĩre magongona maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga irenge ciothe ihuke igathira na ikariganĩra kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga irenge ciothe ihuke igathira na ikariganĩra kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona ati kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre ĩni kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre tĩtagwo DMG nĩwathikĩrĩria mix ya DJ DIBUL Gaka nĩ kameme kayo ka mũingĩ. magongona maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga irenge ciothe ihuke igathira na ikariganĩra
kiagire kigongona kiagire kigongona kiagire Tago John Praise Rwĩmbo rũhoreru wega ta wega kigongona kiagire twenda kũrĩkia mũgithi wa kameme kayo ka mũingĩ na kĩgoco nĩguo tũgacokeria Ngai ngatho na tũgakĩharĩria ngoro yaku ũkĩroka kanitha rũcinĩ eke ngwĩre maũndũ magĩrĩte kwagĩra mũgithi wa twajagia thaa ithatũ nginya thaa mũgwanja ni ukajeta MC B Gathuba man na tuna mutukania DJ DIBUL. SMS ni kule guthini wa 20014 no twethe hari guthini wa Facebook ya Kameme FM official kana usache MC B Gathuba man ugithi thini wa Facebook wandike MC B Gathuba man uguko kinyone mwe kwemwe ugithi hau wandike DJ DIBUL tutakuwa ndani nuko na DJ DIBUL hau uguo wetia request na ithuĩ tukunegererie twina dakika 15 peke yake cia mũgithi wa Kameme muthenya wa ũmũthĩ na nikio turenda computer ya betu negererie muhotani witũ wa gatatũ hane kuonoria turonoria jackpot ya shilingi 400 turanegereria andũ atano nitunegerete andũ erĩ tutigarĩtie andũ atatũ no rĩo reka nĩguo wamũkĩre mbeca ici nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũrathiĩ tu thimũ-inĩ yaku ũkaingĩra kũrĩa kwa M-Pesa ũgathiĩ harĩa gũthĩinĩ wa lipa na M-Pesa thĩinĩ wa pay bill nĩho ũrathiĩ ũgekĩra business number ya 965511 ĩno nĩyo namba ya mbeca mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 965511 yandĩke handũ ndũkariganĩrwo 965511 account nĩ mũgekĩra ndemwa kei ũkĩyandĩkithia na ciringi 100 na ithuĩ mwena ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ no kunegereria indo ciaku nĩ twanegererio Frederick Kafiro wa Njũgũna aretwo Frederick Kafiro Njũgũna na nĩwe tũrenda kũhutĩria thimũ na iyo Frederick Kafiro Njũgũna atendabwa namba nĩ ĩrĩkũ nĩ 965511 965511 tũrenda mũndũ gwĩtwo Frederick Kafiro wa Njũgũna Kafiro ore Kafiro very good kwero atĩ brother Odira kaulu. Iyo thimuramia mukira kuma gwa Kameme kayo ka muingi. Weko. Ndiko kagari Murang'a guko nini kuo jikaraga. Kagari kuria Murang'a. Ego kwa Mathaa ni guko. Very good ku wewe kaga atia. Guko niye de nyanda ya matunda. Yes. Mutira mami de bayole mabahifu marigo. Ni ngona mutu wa gona mutu wa. Wira ni urutu brother. Katutera gya figo tio dogi. Riu ri. Ni ukuyandikithĩtie harĩa he namba ya 965511. Ai ndiyandikithĩtie handũ hauma. Ni wĩingĩrĩte kũingĩra? Nyingĩrĩte wĩta bagie ndaiga kĩnyingĩrĩ. Takorwo mũthenya no ĩkorwo Saturday yako higa mwaka. Higa mweri. Ĩkorwo nĩyo yaku. Ni. Na indo icio wanengerwo kũroria kũ? Kino kia benefit no heke muna yoke atoka kulu. Next week me thukuru. No gije ude kide heto keka form for December. Icio no nginya wambe ũrĩhe. Sino gya bere muri kire ujoke icio igie kaunda kuwete kama kayito kona koi. Kagidi kana na 50 no da tokara he icio icio igie cio utikana no jiga gina mutumia kawira atiero ikara muci ugu. No na maũndũ hau megũkome igĩte kũiga biũ. Moko migite ga muto. Reke ũtindĩkĩrwo message oro rĩu thimũ-inĩ. Ndũmĩrĩri yakinya hau ũnjĩre. Sawa. Alright, reke atindĩkĩrwo ndũmĩrĩri ũririkane namba ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ ĩno ya 965511 namba nĩ ya 965511. Account rĩmde mwake ciringi nĩ 100. Kafiro. Nĩ ciakinya indo. Ta imagine ũguo tukuma. Indo nĩ cikũgacĩrithia maũndũ. Chojo kabisa cituĩke kĩrathimo kũrĩ we. Amen. Nĩ ekũnengereria icio ingĩ kawaida ũrĩa twĩkaga
ne kuhuriro thimu akinengererio mbeca icio ingi tondu ciothe citigiganire thiini wa line imwe ni jackpot ya ciringi 400 tuna ndagika 12 peke yake cia gukunengereria mugithi wa kameme kayu ka muingi tugucoka ha thutha wa ndagika 8 tunengereria kigoco ni DJ DIBUL ndagika 8 tugicoka haha ri tuke twethe ahotani acio tutigaritie na ndirabatara tu wiyandikithie na we njuke ngunengereria ciaku thimu-ini yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thini wa paybill wikire business number 965511 account name demo okay shiringi ni 100 matuko mamodo mushere ni modo moka ni magereo na mikemba yoire metakeko airagerio na ihenyaga thiena rwata dogo agafiria gathie na njirere tacokago undu uri mwega ni uri umenyanete na Ngai tondu gikugetikage inya iguru riake nigukorwo na gikwania gathamaka ringi undu uri mwega no kwiguithania Ngai aria mariku munene kai magireku nigukorwo muthe tumathoma gatang'ano ndiyuragia mundu athie giteaga nake kaba kwioka Ngai tondu ndenda kuaga undu uri mwega ni uri umenyanete na Ngai tondu gikugetikage inya iguru riake nigukorwo na gikwania gathamaka ringi undu uri mwega no kwiguithania Ngai Okorwo wa click like you click iguo tukahota kuonana nawe imwe kwa imwe na tugakena muno makiria tutanathie ri eke twambe tunengere mundu owetwo Joan Wairimu namba yaku ni 0723 ikarigia na 893 we ni uranengererio wi wa kana mbeca muhotani witu wa gatano nderwo eguthie thini wa ithaa riri ringi muhotani witu wa gatano ekuingira thini wa ithaa ria kuma thaa mugwanja nginya thaa 8 tondu hau ndro ni ciguthie na mbere tuko tugetherwa hotani angi atano egukorwo umwe wao kuma thaa mugwanja nginya thaa 8 tondu he aria twenda twahota gukinya niguo ndro cigekika na ndina ndeto njega tondu andu aria mekwiyandikithia a mbere ndina ngiri ciaku 30 tondu tugwetherwa andu 70 kuma thaa mugwanja nginya thaa 8 andu 70 nimegũkorwo makinengererio ka bonus ga ciringi 33 na mekwanjia gucagũrwo kuma ciehanda wega thaa 7 hacagũrwo andu a mbere 60 andu a mbere 70 maikirio 33 hau no nyende ukorwo wi umwe wao uria gwika no kwiyandikithia tu peke yake thimu-ini yaku uguthie kuria kwa M-Pesa thi haria guthini wa lipa na M-Pesa wathie kuria gwa pay bill wikire business number ya 965511 ino ni ona mbere ukuhuthira 965511
11 account ni mwikirende mwakei wiyandikithie na ciringi 100 wikirio ngiri 30. In fact ni ciakinya thaa 7 ici ni cianjia kuonorio ona ingicuthia computer ndona mundu gwitwo Anthony Kamau aromirwo ni mundu gwitwo Peter Wacira acio nio ambere ndona macagũrwo oro riu tondu ni ciahanda thaa 7 ni muraikirio ngiri 30 oro riu computer gucagũrwo guo andu 70 maikirio ngiri 33 wiyandikithie thiini wa namba ndagweta ya 965511 account ni mwikire K wiyandikithie na ciringi 100 DJ DIBUL je muthikire thengi muno ni gukorwo tuned na ngona ngethi nyingi kuma ku mundu wetagwo Ian Maina ni gukorwo tuned na no githi muno ni mundu wetagwo Simon Wativas akejera gugithi sana na kire thiini thengi muno Innocentia Kimayo ndigumonete Jackie muno aki Kisi thank you so much gona mundu wetagwo Ben Welona kajera imothe-ini Joro top scorer thank you so much hamwe na mundu wetagwo Ngura wa Thika ni ndimere thank you so much ndimere tucemanie rucio andu hare mwena wa Kitengela ngakorwo hau mwena wa Kitengela rucio kuma thinacara cia hwaini ngakorwo kirabu gitagwo Quilox Lounge kabisa yani hau Good Naivas thengio muno muthikiria wa Kameme kayo ka muingi ucio ni mugithi wa Kameme na twakena muno makiria ni gukorwo twi hamwe nawe niye ukajeta MC B Gathuba tugucemanie nawe ciehanda thaa 10 thiini wa Kameme rege twina ZJ Pasweri tukipasua rege kama kawa kama dawa ukigena sade njega no rathibwo muno makiria ucungore orona